OGW newe timekeeper wito mothe Muhaoka nyina ndi wothingataga githaka ndirenda nogio niwe ndoraga na maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyu ni gatiga gukandona kadio iki ona njikacie konjuruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara gekurianiria ni makeruro manyungu tia no kajireo ni kokonyongerere thaka reitheka muno BMW kuma Marumanet ate tafarire ria irehaga nyumba itu hamwe. Karibuni sana PMM kuma Idaho America gikoyo handu kiaroma. Good afternoon nagutumira maru wadarindo githoma ugaga ni munyaka mutihandete maigoya ni wagekoire ti pepa mundawe ni kunyarara no tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi kabisa rusimire kuria ndari umenagira ki wambere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya uria ngakima ni ngakuhe munduri miri munduri ugikaga ndia ngakuhe makururo jeshi ya nduthi kuri ari muru. Good afternoon ndero ndimurana murutaga wira mwega na yori wambugo wa muthengia uthaya kwerwo atia ngogoyo ni ratata ungenda jike atia mwendo menye ni kwendete ona korwo ni yera ndiri undu ndegete gutura nguriragira ta mwana wa ngengendia nginya ugitikia ni ukuite wendo wakwa nuthu kabisa nitukaga meci maingi gigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na ni kuria iritu kiria gikenagia nguku ticho gikenagia rwigi ona ungigathie mairiria umenyage ndio nie ngenagio ni ngogoyo ndire yanogia na ndingetekera. Brigadier Kimani Gaitheka Monica Mamzwini wena onogio ni ngogoyo ruguru wa KU mambo namna gani ona ngikurumirira mwendo atigukiga ni wendo waiyurire mahindi-ini makwa nginya ukindigithia ati guti ungi mwega kuriwe nikio unjikaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩmũiretu mũirũ mũno ta karuma ndirũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyue indemakinya makwawe kabaithire ndira na ndie nĩ ndagũikia moko mundu gwitwo Muritu wa Wanjiru kuma kuria Gatanga arenda cugio ni maisha back to back uguo niguo gwika Muritu wito etia rwimbo haria hothe uri kana ugwete muini no menya cigiokaga tatu waiga muini muna umenya gwikira nyimbo cia keithatu hamwe no guo niguo twambiriria ngogoyo muthi yo muthi ni mweri cigana yo muthi ni ya mwisho yo eni umuthi mweri 25 eno ni ngogo ya gutiriha mweri wa gatano ndire ndanogio niwe na ndingetekera joka wa Githunguri Dairies karibu sana shogio ni maisha back to back request ya mundu gwitwo Muritu wa Wanjiru ari kuria kundu gwitwo Gatanga Fraternity yakwa ni koko yule nkaringa na rugendo tegutoria we utiendaga itheru wanile mwana runyono no kimutukirie na mundu aremwo nikio gikayagira ndwao waregire kunjira ti babatarĩtio nĩniĩ ukindera ihinda rĩakwa ingĩcarĩria wa ngoro Thegi muna mheshimiwa Liza Muthoni wa Mbugua kuma kuria Kinyona Githania Gacharage Finals
mwikiharo-ini gia Gacarage wasalimia sana na mwaniriiri inoro kuu kiwanja niguo ndirerwa uriganirwo ngikwenda ndakwire hanyithome ihuithagie miruri mana iyo ni cia maheni gitomanaga hoerwo ndari mwaki wa kiraiku na ndungigua thonio gitumbura kanua tutigane tungiathire ndaci nawe ni ndu anyumaga ikuhi ikaitie ni nyonyonge munyandi ni undu wa ruitho na tene ni orahoraria muiretu tocuru muiru utoi kumbirarirwo muiretu nioe kuhonia njetereire haria muraga ena murauto. Asante sana Liz Wamae, senior manager, anapenda gogoyo sana. Netigo kweringereria ore otwetene muiganu naguo wendo waikionai tugicokaga muigana cogione maica muiretu matuko nongorereri wirukoria wakagu kuwa nderero ni naku ikuga nengwereheria mwereheria niwe muru ungirigotira wendo vyongetemera romande nguco wacoka ora niguona waigego riakwa niguo menyewe ugiciarwo ona nie no ndaciaritwo kabisa. Thengio ndumiriri ciroka guka andu magitia rwimbo na mundu akiuga iratatira ku nimaingiwe wanajika nibomba gukiriria twari nawe kwa mwaura kwina harambe andwari ore twakisi ni mwana kio gaitwo ni rurimi nayo raia yarutagwo kirabu ni muraramo igwo gutwira muiretu ni murauto winaguo kabisa. abenji nginyoka ugo ya mutwe yaranjiraga tagage mabebe ni ciarogirwo niguo turanduka ige muiretu twari na mweri macio ni mataro mega Julius Kareithi wa Inoro TV Gaitheka na jeshi yothe ya nduthi Kenya ng'ima ni mwageithio ni Kareithi wa Inoro guthanda kwa muthe gwi thoko muthurwa ucio guthukitie kiongo nguga ti munyake naguo tondu korwo wabatirio no wikirwo mwenda njeru wendo ucio wanyunda uhe cinya ithathatu na nuthu uri wakwawe utanditha mwandu anakanjeterera gutirio nduingiongerera uyu witu ni mwanuku tondu naguo cira muingi ukoragwo thonio gikua ngugota we tutigane ona ndwari warurira o mundu kairu nakwa gutire ngombo yoriongi. Thengio muno muno rwimbo ruru gwetitio ni Murito wa Wanjiru. Asante sana Murito wa Wanjiru kuma kuria Gatanga. Muhea wa Kagui asante sana urajira murorete kuria Gacarage. Finals ici Honorable Liz MCA wa Kenyona 3-3 jira wa starehe igirira kahotero maira varirikana aria twarutanirie thina muingi twanaria twiitweri twonaniire harambe-ini ya muthuri murata wititwo wikire andu mahua ndarikia kuingira thiini ugiuka haria ndaikaire ukijuria aria wananyona gikwira hihi unyonaga ngeina TV-ini tutioyaine mwena ni ukumenya Madam J mwena egoko kwa mothoni ngutire gicui na unomie gekimwenwa umenyage atithiga gutiga Madam J wake wote niwe wendete ruru rwa musaimo wa Jerry digagutiga Morage wa Jimrad habari ya Dubai ndugu yangu
Ingĩkwĩra njĩtagwo Mũsaimo mũrũ wa Njeri, na gwitũ niĩ nĩ Roko 14. Ũrĩa ũiguaga ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe, na ngiriku cienjagwo Gĩthũngũ. Nĩwakenire mũno nĩ kũmenya ũrĩa njĩtagwo, na wokinjira wĩtagwo Lucy. Waithie geni na kwanyu nĩ itũra rĩa Kĩrĩmara, no rutaga wĩra wa biacara kabisa. Wendwa egwoko Komothoni ngwĩkĩre gĩcũĩ, na ũnũmie keki mwendwa, mũthenya gĩatĩ ndigagũtiga. Nĩwaheire namba ciaku cia thimũ no kĩnjĩra ngerie tũkonana nawe Juma, ũkanyonie kwanyu mũciĩ ngĩmenyaga aciari aku mũrana mũndũ ti mũrana hiti. Nĩtwarĩire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya kwanyu, mbura yoirĩte karũnda mĩtĩ. Ũkĩnjĩra mwendwa wakwa rĩu twĩũmĩrĩrie, tũtigĩtie ng'ongo inya tũkinye. Wendwa egwoko Komothoni ngwĩkĩre gĩcũĩ, na ũnũmie keki mwendwa, ũmenyage atĩ ndigagũtiga. Arĩa marekire ũhiki mũthenya wa ira na arĩa marendana, mwĩrane ciugo icio ndigagũtigarĩkana rĩ. Tũgĩkinya kwanyu mũciĩ twahanaga ta itoi, nĩ ng'aragu na mĩnoga mĩingĩ. Aciari aku atugi wega magĩtwakĩria mwaki, tũhehũke tũkĩgagũragwo. Andũ a itũra nĩ mamenyithirio kwĩna mũgeni, makĩũngana kaiwanaga icũkũrũ. Ũkĩmera gũkũ kwanyu atĩ ũrĩũkaga icera, nokĩo nĩroiganiga gũtiga. Wendwa egwoko Komothoni ngwĩkĩre gĩcũĩ, na ũnũmie keki mwendwa, ũmenyage atĩ ndigagũtiga. Gogoyo back to back kabisa. Nginya gĩtawa digital gũkũ studio auga nĩ gĩa kũu gavana, tũgatigithanio nĩ gĩkuo part 1 na part 2 back to back. Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩkĩara, kana nguo iria ciakwa cia toro. Nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa, kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Rĩu tondũ nĩ gwatuka tũtarĩ tũronana, nacio irĩma nĩ iratuka irathĩro. Rĩu nĩ kainia mũrigwa nyoni coke itara-inĩ, ngĩrĩmaga guamenya nĩ ngwenda. Nĩngũigua ngiria ikĩgamba nĩamu nĩ ikiria nyoni, nacio hiti ciambĩrĩria gũtheka. Na rũgongo rwanyu ndaigua atĩ mũrĩ arigicĩrie, ngũria mwendwa wakwa ngakĩmuona rĩ. Ĩtagwo Gogoyo, rũrũ nĩ rũĩ. Salome Warau makaharatĩ nĩ mahĩu yathũra ndatheri inua. Nĩguo manjeneti yambĩrĩirie Kenya, nĩguo ndeharĩirie gũthiĩ kwa mwendwa. Mũrĩmo ũrĩa nĩ gũtũra noyũ ngĩgatũrwo, sigino nacio ciauraga ta mbura. Kwarĩ mũthenya wa Juma mbura yatuthungĩire, mũria nyoni mweri wa heho nene. Nacio nyoni ciakabĩte
kabisa. Akinyire kwa mochie taruororo gitema Iria hiti na mbaichokaga micie Nacio nyoni ciarera-inĩ nĩ ciacuracuraga Nyoni itatu meirũkanio ingĩ Evergreen Muthi Ngogoyo arathikĩrĩrio mũno kũrĩa Dubai nĩ my investors Magogoyo diehard me Dubai nĩ maratwarĩtwo nĩ Ngogoyo ka weekend ndasponsete andũ 10 gũthiĩ Dubai. Nyina wake nĩakenire ona ndirĩ nguraro Mũtumia mwerũ mũno nĩkere Mwendwa nake arĩ riko-inĩ athekagwo na kamwena Twetereire ndagĩka ya mũthia Kwarĩ mũthenya wa kiumia ngengere ya ũrago Aciari akwa makoretwo makinya Gira mwendwa kahinda gaitũ nako nĩ gakinyu Tũikaranie ta mũthuri na mũka Mũthenya ũcio Nyeri guothe kwanungĩtio thakame Njambo ya ici nyende mĩciĩ nĩ guoya Maiguĩte nĩ kwanwo mũndũ raikia banga mairo kenda Twaheirwo gwa gũkoma nĩ mũbĩa Kawaya nĩ waigua wĩrũai Mũcai wa Kĩmani nĩendete rwĩmbo rũrũ mũno nĩruo athakire hĩndĩ ya ũhiki wake. Mwalimu Zablon Mushiri kutoka Kirinyaga, good afternoon ndugu yangu. Jack wa Forward magaithia mũno Jumatatu twakerire ndamaragĩte nyina Ngira mwendwa tũrĩrara kangĩma Nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ Mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũhĩ kĩrĩ kĩara Kana nguo iria ciakwa cia toro Nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa Kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa Jumatatu twakerire ta maragĩte nyina Ngira mwendwa tũrĩrara kangĩma Nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ Mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo tũgatigithanio nĩ gĩkuũ nĩ cia Kamarwa Wanjiru cikoragwo cigĩrĩ part 1 na part 2 eterera wĩigue nayo part 2 ũrĩa ĩgũkehana. Part 2 nĩ aragia ũhoro wa mũthũngũ warĩ kũrĩa Mũrang'a wanyariraga nyũmba itũ. Thiguai rĩu part 2 tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Andũ arwathiaga ithĩkai he mũndũ andũmĩra message njĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ irathumbũra andũ kũrĩa Arwathia ihĩtanwo na cioma. Twakinya gwitũ Kangema nĩndathondekire cai wa andũ arĩa matangĩakinyire Nyeri arĩa akũrũ na arĩa nini makĩmenye mũhiki mũndũ mũgĩ egayaga atanakũra mbũri ciathĩnjĩirwo thome njohi ĩgĩkirĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe Nario iga na theo ciaragia na mwere 10 cia mũkareire agwo na mambura Morgan wa Bangaine nĩ waigua cia mũkareire agwo na mambura ngetheria mwecimu wa mwago mũno no mwĩrĩ o ũguo ũhoro wa cia mũkarĩ Festus Maina wa KRA Ngogoyo nĩ tax compliant. Mwendwa wakwa nĩamakire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei na Nyakĩnyua no mweretho mũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyeri tũkũnyuane rĩangĩ twĩgambe nayo njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka teng'erete akĩnjũria kana ndĩna marũa mahendimeni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia White na irĩ njĩra. Ũcio nĩ mũthũngũ warĩ Mũrang'a etagwo Whitney no rĩu wa maitũ matingĩhotire gũtamũka Whitney magĩkĩmwĩta ũguo Mũigua etwo
wa iti tũrĩ o hau ndege igĩũka ituĩkanĩirie marigũ-inĩ ikiugaga atĩ Kabo nĩ mũkuo. Mwendwa wakwa akĩnjĩra nĩtũharaganie cai bara ndĩrĩ mwago ona mwamĩona. Nderire mwendwa na maitũ mũtitige kũmaka, ngarĩ yoka ikagĩrio rigita. Maya nĩ marũa marĩa twahetwo nĩ mũbĩa, na gũtirĩ mũthũkũ na mũbĩa. Kabisa. nĩ kĩndũ kĩmwe thengio njire wa Starehe Bushiri nĩ kũigĩrĩra kahũtĩro, thengio nĩ kũririkana gavana kahinda ga gũtua mata gũtirĩ waragĩrio ngĩ, twaroretio hamwe ta karagita, tũgĩtwarwo gwa Chibwati tũkahũngwo mahũri. Mwendwa wakwa araire kwa Nyaciarawe, mũthuri ũmwe warĩ na ngwĩ wanyuĩte miuma mũgwanja, nĩwe watũmire tũrekererio, akĩaria na mũthigari kabuteni watamenja, ng'enda thĩna yo ndĩagaga mũtegi. Mwendwa wakwa ngwendete nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria thĩna, kuma Nyĩrĩ kinya gwitũ Kangema, irũngi marigũ igũrũ mwendwa na ndũngĩ njigathĩ, reke tũgatigithanio nĩ gĩkuo. Oh yes, reke twĩkĩre rwĩmbo rũngĩ rũkũgweta mũthũngũ ũcio, rwĩmbo rwa Kamaru tondũ ciokaga ithatũ rũngĩ rũragweta ũhoro wa mũthũngũ ũcio warĩ kũrĩa Rwathia. Hũrĩra Tindo na andũ a Rwathia marorwo kwĩna nyamũ iramatanga cia mũtitũ kũringana na message ndatũmĩrwo. Kangema Kangema nyumba ciayaga 3,000 mũthenya ũmwe, marima marĩ rũgongo rwa Rwathia maiganagĩra ihe 7,000. Rĩrĩa akinyagia ngui ĩngĩiguĩra Land Rover yerekagia mũkĩra-inĩ wa bara teno yakua, atĩ ona ingĩatinirio mũting'o nĩ mũthũngũ wetagwo Waitina ndĩngĩũkĩra. Ũmũthĩ ũyũ ngui ciarika rĩu mũciĩ wa Kangema gũtirĩ rĩ mũting'o githe mũtiakĩigua, na bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ andũ mekindĩrĩte, nĩkuo mĩnyongoro ĩrĩa mĩnene ta Mwĩnjoyo na Kayũ ithiaga. Ũguo ndũngĩkoma Nairobi wĩrirĩte kũrĩa ngimena mũndũri nyũmba ya mũmbi. Rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũraga matoyota, nacio nding'ori macindeti nyũmba ya mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ kĩmathi. Ũrĩra Tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta, arambe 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Mĩkawa yarĩ ya Nyankerũ na mĩgũnda yarĩ ya Nyankerũ, mũmenyage atĩ nĩ Kenyatta na mũtigaire witũ tinde ndani Kĩmathi. Kabisa. Ũrĩra Tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta, Neguoma arambe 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. rwĩmbo rũrũ rwainirwo tene rĩrĩa mũndũ ahoyaga license ya kũnyua cukari. Twakuire akinyerete wĩathi witũ, Ngomukinya kare Matũra, Mwangi na Irũngũ, Gĩkũyũ na Mũmbi makiuga. Ũrĩra Tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta, arambe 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Ema Mwathiĩre njiko mweri wakĩa, twerirwo makinya no merĩ, nĩtũkũheo mũthenya ũmwe nyũmba ya mũmbi tũririkanage Kĩmathi. Ũrĩra Tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta, arambe arambe
arambe oye arambe okirana ndigociria he mundu arire njiko wi muoyo riu ni mathirire yothe tonoreirie mwene teraroineire gwitũ kangema ndugerwo ngemine nyakenywa maina witũ ngĩrutĩrwo thenge gĩchego ũrĩra tindo magũrũ moya okire na Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta haune kabisa Alice Waihenya kumutigana kiugo gĩkĩ ĩraguoya iria yakwa mũririkanaga Kĩmathi na njamba jitũ gũtirĩ gĩtatũire kĩngĩ ũrĩra tindo magũrũ moya okire na Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe okire na Jomo Mr. Irogo Kigodoji Dabiro no timekeeper witũ nyamuci wa Ngorika tangeithĩrie Samuel Mariga mũndũ ũrĩ ndare nyingĩ mũno ire yagwo nĩ Chomba kũrĩa Rũraya Chomba Randani marĩa ndare kuma Ngorika na twithiti na pajanga mũririkanagia rũrũ rwitũ twithiti-inĩ nduka cia Nairobi nyũmba itũ kaigaga kũrũgatiararagwo nĩ maĩ ũrĩra tindo magũrũ moya okire na Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta Inoro Shesheni hakuhe nawe Kumoyo niekate Kanina kanini kagatu Kikakora nyanya demoge Kalewa nedaga netawe Kalamenya haga numoinge Pandalile ukiona newaya Kikakora nyanja ikendo Ukiona kama goge matu Kwanya na kewe moiretu kwagira muno mukera governor kabisa thengio muno Simon Kife njera-inĩ citũ wathe ti kwĩremwo na wathire kũ tabarĩra njega njega Karane tware na kereka Masira kondigo kanyera Ogaikia kurana mukwengi Tasindo ngekane kehoto Mosemanyo hito taikare Paeto ketie kabanda Okejana livya kutaine Nanego nete ya ganawe ndaigua Damis Gogoyo night nyũmba tũcemanie andũ arĩa mangĩenda Gogoyo night guoko igũrũ kũrĩa kwa mũtambo mũkono juu Atigila kare kwa heli Ekoenya ngoro yaku Okeliganero ni wendo Itona yotage mwedowa Ele wakile nyenge kwaga Kemenya ne waika konge Nakatuira na ngoro yakwa Ikakona nyanda lilenge Gogoyo legend Rogoti wa Njeri na wakuma Mũcatha Kĩamba kũrĩa kaunti ya Kiambu Akire kendo ndakanyete Ekeo kengeka na mesha Eutira konjiganania Makokia nilini mehoni Akire kendo ndakanyete Ekeo kengeka na mesha Eutira konjiganania Makokia nilini mehoni no tũkũnengera ndahi no kũmĩruta ihuti nĩ ya mũico wa mweri tũtingĩaga gũkunda ĩno ithuĩ Atigila kare kwa heli Ekoenya ngoro yaku Okeliganero ni wendo Itona yotari mwedowa Ele wakile nyenge kwaga Kemenya ne wahika konge Kendakile na ngoro yakwa Ikakona nyanda lilenge Enibio
tũcokie down memory lane. We wa maitha we ugo renda gwika aca wa maitha ndingirutwe hutini atumia wa maitha geithika igokore ya thakame ya Ngai endene ngwenda gukuririkania timweki wega ria wona wega na weka uru ukarehwo na uru na weka uru ukarehwo na uru kurwara muno menye ti kwa gukua niwonire no kigĩa na hinya niwagereirwo nĩ gũcokia ngatho na kanua kega gakĩrĩte kũhe na kanua kega gakĩrĩte kũhe taririkana rĩrĩa warwarĩte ĩwoi woi ndiagũtigĩkire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua Thengio muno Kongo wa Jasho Jasho kuria warufaga ranjira nduthi ciothe well represented magaithie muno geithia nduthi ciothe atwarithia othe nduthi warufaga wasalimike sana tagezine rwimbo ruriku ruracoka ici ni nyimbo cia rugweti wa Njeri Kenya nayo no kumenya rwimbo rwa rugweti ruria ruracoka ciori wa Daily Nation taririkana rĩrĩa warwarĩte ĩwoi woi ndiagũtigĩkire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua no hanu mae oi na ruo rwimbo ruria ruracoka tugitiri ithaa ria mbere tirungi kayo kiongono karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamuringagĩra nigetha mwendane
thengio muno Kamau akarugana wamenya nĩ Munjuga rũgũcokaga Kethakĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra kwendaga nĩguo wĩgunĩga kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mr. Munjuga ndiĩ kana Munjuga mũthĩ agacarage nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga Munjuga ekũmũthĩ gĩtiga kũmũkana waigua tĩru nĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩa nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthembea Munjuga aikaraga kaunta-inĩ anyuaga o kaũkĩeika agĩcoragĩra arĩa angĩ Munjuga we ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu ĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Munjuga nĩoneka ndumberi nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Munjuga we tũrorete thaa 8 twatwarwo thaa 8 nĩ Munjuga andũ a nduthi mwĩmenyerere Munjuga ti mũndũ mwega ũguo kabisa. akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Jack wa Ford ukatumimie na nja Ndahito ũkonengera John Kuria na nawe ũkũmĩruta ihuti harĩa Longonot Travelers Inn Mr. Kuria ũkũruta mawĩra macio merĩ ũmĩrute ihuti na wĩikare na ndahi endaga mũndũ ũtarĩ makoro endaga mũndũ waremire tene endaga mũndũ indo ciake ndahiti yako neanwo oro ũguo mũciĩ wa Ũtugi Nottingham FM nĩ thaa 8 cia mũthenya maitũ Ekeroro neruto merati na tunyuire nja maitũ cokera nĩgetha Timotheo atige kũrwara nda Ekeroro neruto merati na tunyuire nja Timotheo nĩ wagĩrĩirwo gũkundaga kanini nĩ ũndũ wa ndeo yaku akĩrĩ kiugo kĩraigua ũguo atakĩrĩ ni mayo manene ndia ya mĩatũ nĩguo
nĩ maitũ kĩnyakĩrĩti na nĩkĩo kĩigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩa na yathũra ndatheri? Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ kwatĩ nĩ thaa 8. Nĩkerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũguo nĩguo tũgwĩka. Kĩndũ tũthũire no kĩ? Nĩkuo kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya. Indoro, indoro, mũciĩ wothe ũrĩ indoro, ndũtuagia tũhiũ. Mĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni. Indoro, indoro, mũciĩ wothe ũrĩ indoro, ndũtuagia tũhiũ. Inoro Mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Thirikari nĩ ũrĩtie gũithie thogora wa tauro cia ũtheru, kuona airĩtu aingĩ matirĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra tauro icio nĩ ũndũ wa gũkorwo irĩ na goro makĩria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mwana wa mũirĩtu hĩndĩ ya kũheana tauro cia ũtheru mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimu aratarĩria. Ikundi ici igomanĩte thukuru-inĩ wa airĩtu wa Inoro taũni-inĩ ya Nanyuki irĩ na muoroto wa gũthomithia airĩtu ya kũmenyerera mĩĩrĩ yao. We are happy to have volunteers from across different professionals just sharing their careers, their experiences in school and also out of school and their current work life, so that we can build communities where citizens are not only work but they are also able to pass forward what they learn and what we've learned, so that our generations or younger generations do not have to face some of the challenges we have faced. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa Drawing Dreams Initiatives Grace Wanene augĩte thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩranĩra atĩ tauro cia ũtheru itikwambatĩra thogora, ũma nĩ atĩ nĩ cikoretwo ikĩambatĩra. I can remember very well when we were campaigning against the financial bill, one of the key things were do not tax my periods, kwani placards were written kwani hamtaki tunyeshe, like people are protesting against the tax on period products. But if you go to the shelf right now, the prices have really hiked. A product that was 75 bob, for example, is now 90 bob. A product that is called pure cotton that was 250, it's now like 400 shillings. So as the government comes to its financial year, let us have governments that are intentional and are aware of how accessing a period product is not only challenging but almost impossible for so many women and girls. Kwani possible thirikari ihote kurora maundu maya ma thogora wa tauro cia ũtheru ni guteithia andu aingĩ muno, tondu rukoraga maita maingĩ mwana ni akumiss kirathi tondu ndarahota kũgĩa tauro ũrĩa wa ũtheru. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno thukuru-inĩ ũyũ Emily Bogua augĩte nĩ kĩeha kuona arutwo amwe no matĩraga thukuru ihinda-inĩ rĩao rĩa mweri nĩ kwaga tauro cia ũtheru, na nĩ ũndũ macokagia thutha hanene kĩmathomo. Ithuĩ ta arimũ rĩ, rĩmwe nĩ tũkoragwo na challenges rĩrĩa arutwo aitũ maga gũka cukuru hĩndĩ ĩrĩa magenerwo nĩ kaũndũ kau, na marĩ kwaga gũka cukuru nĩ kuonania ona syllabus kũrĩkia rĩ nĩ koragwo ĩrĩ na hinya, na rĩmwe ũkona kinya ciana icio nĩ iraremwo ku perform. Ciana ici ciagĩa na maũndũ ta macio mangĩgĩa na ũndũ ũramagia mabatie kwaria ũhoro waguo, na mwana ndabatie kwaga gũka cukuru rĩrĩa anyitwo nĩ ũndũ ta ũcio. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ arutwo aya nĩ mahetwo tauro cia ũtheru cia kũhũthĩra maita maigana ũna. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mathingatĩte ateti gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo marĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mwega matũũra-inĩ. Maugĩte ateti amwe matikoragwo na mĩgendere ya kwĩhokeka mũno makĩria harĩ ũruti wĩra wa wabici-inĩ iria mathurĩtwo. Oho nĩ makinyĩrĩirie bata wa atongoria athure gũkinyanagĩria tabarĩra ciĩna kĩguni kũrĩ mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria matũũra-inĩ, atongoria matiganĩte makĩyarĩra ciama-inĩ cia kĩũteti, nacio njikaikanĩrio cia mĩario ikĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ka ateti kumana na mĩrũgamo yao ngũrani. Rĩu kĩũria gĩa kũrĩa ũteti wa bũrũri ũrorete nĩkĩo aingĩ matũũra-inĩ mareyũria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo tũraranĩria na mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ arĩa maratũtarĩria meciria-inĩ mao marĩ na merirĩria ma
utongoria mukinyaniru na oho utongoria mwega magikia ritana kuri atongoria gutuika kionereria kiega kuri muingi. Sisi kama vijana hatutaki uongozi ambao wanatuahidi vitu nyakuna. Kama sasa tuseme kiongozi akisema ninawaahidi kama vijana nitawapea kazi mahali fulani, athibitisha kwamba basi ametupea hiyo kazi. Si kuwa ati ni mdomo tu anatuambia atatupea kazi. Ataacha kama si wenyewe ndio tunaumia. Sita yuthi tungienda tuonio uria tungika nigetha tuone mbeca. Ni no njuge igira hiyo tongoria ti mundu kundoranie mwene athondeke bururi witu ithuĩ twirore tondu ungiuga munene kana mundu ugutongoria we ukekorore individual ndangihota no angithondeka hau uikarite ungithondekwo wega ri ithutikara wega. Oho matariirie marenda atongoria mararumbuia mabata ma mbeu njithi na muno hari guthura mieke ya mawira kurio. Tungienda yuthi ya maheo mawira maria mekuo thaa ici meguku ithuĩ twita yuthi ya guku no turute urakora ringi mawira maria mekuo ta makanju ri yuthi mayo kuruta wira guku tio mararuta wira ni akunene maroka makambe kuruta wira guku ni tutire mawira tuinyirekete muno tunaginya mawira ri twari oraithi no maundu megoro iyo kwa mundu ariwo muthenya kariko riko githiko kariko magana matandatu athikugura kindu kana ni mutunduka-ini ni magana meri mutu oko ni magana matano andu genya magwakura na ciana ugika atia. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Matama mangĩ nona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu ĩkũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Moga wa Waithĩra na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Dear me, love is so unfair. If you want what love so dearly, cannot spare a moment for one's love. How I wish I had no heart to love. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Kabisa.
thengio muno Diamond Garage no gogo yaratata thengio Edward Jao. Every day I make an effort, dear, to forget you and your memories. I can't, you are so dear to me, so lovely, I don't know what to say. Happy days we spent together, love, fun and laughter we share together, Mom. Come to me and let's repair the love, love that will last forever, nevermore. Ane ogua ni thari ya nyimbo cia wendo gogo yo my love. Lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Request ya someone Johi. Lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Gugoyo Netate. Aikariaga keu ginya mokeu mokedo o ginya gekedo othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Ona koro mwenone wathire ukini itari na munyani wendo wa mando thira yangara ikarago karurumuka. Rose mwana kange mano aigua wendo wa mando thiraga. Shiko Frederick kumale muru Gogoyo Fraternity, good afternoon. Oyo ni CDM wa Kwanyire muru Manjeriro toraga taoni ukiororo tarina weka ogwo wothe ni wewe ikire megwiteka matire moi kendanite kumatora nyinyi waenire tani gondige ona ndatora miaka ngiri mwe ikamenyo renda wekire. Gogoyo Netate. Nishere toa hore tote nawe Emigaga mituine yorere Negorera ndakoririkana Kamioya kame ekisi Ona koro mwendone wathire Ukendi aitari na munyani Wendo wa mando thira yangara Ikarago karurumuka.
Rocho no wigwa wariara wadagureti kwa nyama. Laide kama no wariara wadagureti kwa nyama. Rendo wa maduthiraga. Rose wa Safaricom. Legione dakona. Koge wa Tesolab, asante sana. Wendo nakwendire kare mbureki rere wendo wito wakiriririe muratano gwo wandihirio kare ngudi mbae wendo wandihire niguthie kwega keikia thina-ini na ruo rwingi muratano gitira thuri yoyere Kenya ona wagithaitha riu ngwikatia wandigire rira ngakwirire te murata tiga guteng'era rĩrĩa gwatuka. Haria hothe uri karibu sana tafarira-ini ya Gogoyo. Thengio kama Custom kuma Njoro. Gogoyo ya my love. Nyimbo ciendetwo muno ni Moi wa Kiboroiro. Mwatha Bob wa Makoboki aruga Evergreen. Samu wa Jehyo na aruga ziko sawa. Wa Mario, George wa Mario Farm ya Enterprises, thank you.
thabarĩ njega wa Mario ukima Mombasa ugicoka Nairobi roka igitataga nginya ugakena nĩ ithaa rĩa nyĩmbo cia love mwandu wa Lucy rũrũ rwendetwo mũno nĩ Rigi G mwacimi wa Rigathĩ wa Gachagua harĩa hothe arĩa geithĩke rũrũ nĩwe ũrwendete ma no horo ũcio ngawĩkĩra mũkonde tondũ ana njĩra na kanua gake nawe mwendo wa Lucy andu makondete ogethie na njĩra Lucy mendago makuone nawe mwendo wa Lucy andu makondete ogethie na njĩra Lucy mendago makuone magego na maitho maku no tanjato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta-inĩ rĩa Lucy oh my magego na maitho maku no tanjato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta-inĩ rĩa Lucy ate geithĩka mũno Jose wa Mĩrĩngĩti kuma Gatondo South na andũ othe Gatondo South mũgeithĩke na mwamũkĩre ngeithi cia Jose wa Mĩrĩngĩti warĩkia kũmuona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome warĩkia kũmuona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome Nguhoyo nĩ tate twatigana nawe tũtiarĩ rũmena mwendwa wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe kuna tũtiarĩ rũmena mwendwa wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga na mũndũ rekei ndĩmwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo niĩ wa Gathuma ndirĩ ũthũ na mũndũ rekei ndĩmwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo hauma nĩ twahanana pio ona niĩ ndirĩ ũthũ na ũkana ũ no anga manjigĩrĩire kĩgenyo Tina mwene Nyahururu ikimuke mau rĩritũ kwĩ mawĩra maingĩ nĩkũrĩ wa waru aratakwa na wa kwendia mboga sikimuke mau rĩritũ kwĩ mawĩra maingĩ nĩkũrĩ wa waru aratakwa na wa kwendia mboga karati nĩ nyingĩ na mbembe nĩ nyingĩ na mijine nyingi thũkũma ndũrĩ kĩndũ gĩa ma o kĩrĩa ũrĩ handa no kĩrĩ ona thoko na no ũrĩ ona kanyamũ mũhuko bila surada kashigana nĩ tuoire mwerekera mwerũ ũcio kaga ithatũ reke rũngĩ rũingĩre ũhiki wa ngima atĩ kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ ta ngogo ngogo yo nĩ cuma woya atĩ no itherũ ngĩũka kwanyu mwendwa wakwa Lucy korwo rĩa rĩ itherũ nĩngĩũkaga no tukũ na nduma korwo rĩa rĩ itherũ nĩngĩũkaga no tukũ na nduma woya atĩ no itherũ rĩrĩa rĩakuma na wa Gathuma ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩ koroga manja na rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange ĩtonya ngari mbere mwendwa wakwa ndũkae kũigua heho mũciĩ nĩ kũraihu mwendwa wakwa ndũkarwarĩre njĩra maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga aone yogua weka wega wakatondũ andũ aingĩ matindaga gwitũ makĩnjĩraga atĩ
tekore cuma ithagethaga iria ingĩ ngogoyo nĩ cuma ĩyo ithagethaga nginya tabarĩra iria ingĩ ũrarioro wa mamwendwa wakwa hatarĩ maeni tondũ arũme arĩa aingĩ mationaga ene rĩndirũrie ng'ano cia maribũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia maribũ titakuga tũrambĩrĩirie ira igoi nawe garika rako na mĩraku ndimbaĩ koikati kwale unengerumi kia Adamu na Hawa ndathi kũrĩ hathire thiro tarĩ hagono worogi ndathi kũrĩ hathire thiro tarĩ hagono worogi wakiri njaga wa njihia tũthiĩ Timboroa gwa Kanyuĩra imekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ waikire mahĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ kabisa wenda kũikarika rĩakwa ndangĩigererio tondũ ũhoro wa magũtirĩ rumaga imera igere na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa roya na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka DJ Flash nĩ waigua kũrĩ cuma ithagethaga iria ingĩ DJ Flash anake na airĩtu twamwĩra inyuothe ngundi mbaĩ kĩrabu kĩa anake na airĩtu nĩtũigĩra ũhoro tondũ ũrĩ na ihĩndĩ rika rĩakwa kĩrawĩkonotete ĩragwe kĩomokayogokaga na kĩrũmĩte nĩkĩo tũgokiria ngimo iki witũ nĩyo keki witũ aciari na arata ndamũthaitha mũtigatũmene mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki tũthiĩ tũkanyue tũrangĩirwo kũrĩa gwa Kanyuĩra Timboroa ũnyuaga kĩ wakinya tiru mũrererie tuthu wa Kanyuĩra au Timboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjinĩ gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre kabisa wakinya tiru mũrererie tuthu wa Kanyuĩra au Timboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjinĩ gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe nĩ kũrĩ waigua mũndũ arangagĩrwo akĩrĩa na akenyua otiga ngogoyo-inĩ rengio mũno Peter Kĩongo wa Likana ũrauga gũtirĩ rumaga imera igĩrĩ rengio mũno no gĩthiĩ andũ a Likana Sacco mahũrĩtwo kĩrĩyo mweri ũyũ tũine itũ hamwe rwĩmbo rũrũ rũtikorĩre thĩ rũrũ nĩ rwega kĩrĩyo kĩa wenda wendo kĩmera ngoro wĩ mũrĩa kwĩũke no gĩthira mwendo karũra kwĩ nyongo kũigua nĩwe mwendwa wandigana ndũire njugaga wĩ wakwa yetu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩyo kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩyo kĩa wendo he mũndũ ũranjĩra ngeithie Tony Young nderwo ngũgeithie ndiĩ kana nĩ ũcamanĩtie na maũndũ maya ma kĩrĩyo kana waniĩ rĩrĩa twendanaga okaga ũkĩnjĩtaga tũthiĩ kanitha na ndarega mwendwo karĩra maithori magĩiyũra kiuga gĩtu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩyo kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩyo kĩa wendo
gakoro thĩinĩ wa thakame inyitanĩte igĩteithũkanio tamenya ngurunga twanarara nawe tuma twanatuĩkania tũrorete gwitũ nĩtumwendwawe no nĩ wahũra kĩrĩio athiĩ tumwendwawe no nĩ wahũra kĩrĩio kĩawe. Mũndũ wothe ũhũrĩtwo kĩrĩio kĩa wendo mweri ũcio wa gatano rwĩmbo rũrũ ndathaka nĩ ũndũ wake. Nĩnjĩtie angĩ mangĩenda kwĩyumbũra no kĩrĩio nĩ kĩhũrane ma Shomora Ekũrĩ ũgateithio nĩ Rũthario Yuna hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ndaũra hũti kwanyu tondũ mbete yakwa na mbica ĩrĩa twahũrĩirwo rũĩ-inĩ ũkane nĩtumwendwawe no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo na nĩtumwendwawe no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo. Njira wa Starehe Bucĩrĩ no wendo ũngĩhũrwo kĩrĩio andũ a Bucĩrĩ mombanaga na nyama na kũritũhia kiro na kuongerera kahũtĩro. Gakenda tigitire kamirongo ire na mugwanja Irungu wa Kigondo OGW newe timekeeper witũ ũmũthĩ nayo ndahi ena Mr. Kuria eharia Travelers in Logonot no merutire ihuti na nowe wena ndahi kwenda mumando mũndũ wa andũ mũndũ endete andũ no kwenda tukaneaga ndahi we. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya Kanjũri hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Avocado Society of Kenya nĩ maretĩra arĩmi monanio ma gatano ma ũrĩmi mũgacĩru wa makorobia na indo ingĩ cia mĩgũnda-inĩ ma mwaka ũyũ wa 2025. Monanio maya magatabanio kuma tarĩki 27 nginya tarĩki 29 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya ũhũri wa biacara ya Sarit Center Nairobi. Arĩmi nĩ magakorwo na mweke wa mwanya wa gũcemania na agũri a makorobia a gũkũ bũrũri-inĩ na anja wa bũrũri. Monanio maya makarĩkĩrĩria na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi amu nĩ magacera mũgũnda-inĩ tarĩki 30 mweri wa 5. Mũrĩmi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ kanya gaka. Cera website ya wĩyandĩkithie, ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwagĩrithia rũciũ rwa ũrĩmi wa makorobia na indo ingĩ cia kuma mĩgũnda-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0722 406 kana 0722 457388 kana waranĩrie na kũgerera email secretariat@avocadoafrica.com kana www.avocadoafrica.com. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount.
gitaro nginya mutaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Nekege gutuma unjire niĩ ndũkũnyenda na ũĩ twendanire ũrĩ mwarimũ mahĩtia na nĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ magatĩ ngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba woka wahe kisi ũkarĩra na nĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi Garaja Veronica tere gurenda gwĩka nongi Irikana mwendwa Warera gokawa ya Ngai ndeke cukuru Wanjĩtaga ndia Mũkanjĩra ũnyendagira kũhũra mũbira Na nĩ wandirikana niĩ ndioĩ wendo nĩwe wanyonirie Gũkũ kwagĩrĩire Thengio mũno Maina Plana. Ati DJ Flash urenda ati tucerera ndimawe turia kuku kienyeji Mera gavana ni aroka na protocol yake yothe. Darike sukuru mwendwane na kionire wira na ngĩkĩria kiuga Mũkaga wĩra-inĩ mũkoiga ũrĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane kanjĩra enanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ ndiĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyox wakata kĩrĩa ndeire rwĩmbo rũrũ tondũ hĩndĩ ciothe ndĩngogoyo njĩraga mwendwa Veronica mwendwa nĩrageria Ukoma gukare mana mani keno anahe Nike handi nakyo Nariri kana ndirona gatagere muko Nari une watiga Utikero no maetia niye kuhoyo Ngai Kanyere kamwene Kamo indaja hende yake hana hende ya ikeno Igua kuhoyo kwagira kabisa. Mwendwa nĩrageria Ukoma gukare mana mani keno anahe Nikera ndinakyo Naririkana ndirona gatagere muko Nari une wandiga Utikere ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai Kanyere kamwene Kamoinagia hĩndĩ yake hana hĩndĩ ya ikeno Akĩrĩgua Geithĩka mũno Super B wa Manyata wĩ harĩa Radimawe Inspector Stress geithĩka Mwendwa wakwa thiũhoro Mr. Githĩnji wa Farisho High School geithĩka Mwendwa wakwa thiũhoro Gaiendano tukonana Mũndũ ũgwĩtwo Musa geithĩka Gushua Scratch Band mwagithio inyuothe nĩ DJ Flash Ate mũrarĩ ya ngũkũ Mwendwa wakwa thiũhoro Ngoro-inĩ no ngwendete Mwendwa wakwa thiũhoro Ngoro-inĩ no ngwendete kabisa. Nĩ wendo nĩguo cio
Thegio muno Karo Kamau, director Inoro TV na timu yothe ya Kirerembe mugena thabari njega murorete kuria Murang'a County na mungeithirie muno governor wa Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata. Ndirona muthe Kirerembe mugukorwo na governor Kang'ata emwe kwa emwe kuma mwena ucio wa Murang'a. Team Kirerembe, good afternoon. Iratata nginya gwa Kirerembe igwa giteyo gitawa digital nikio tarahura governor bisho muthe umekirire kuria ego gokete nyumete takareithi wa Inoro TV. Koinoka na keno nyinokire na joki wakwa Tondo ndamunda koinoka na keno nyinokire na joki wakwa Egukue gukue gokue Egukue gukue gokue Egukue gukue gokue Nuru baro de tomono ni Bishop JJ ate Madam J Waigate Shaga wa cookies Netate Kirato boy Nairobi mogonda wa maigai Eke waru mondo wito nojokire muuko Nairobi mogonda wa maigai Kenywa masani mondo wito nojokire muuko Egukue gokue Egukue gokue Egukue gokue Gugulo Netate kabisa. Wana twakinyage sagie tulie mbura yule tuhande boga na mathukuma Wana twakinyage sagie tulie mbura yule tuhande boga na mathukuma Egukue gokue Egukue gokue Andu a Nairobi ni mugeithikire uyu ni mugonda wa ihiga Kanyeri muthuru wa kwero atia thake ndatigia ndagika 15 Dahi ena muthuri ogwitwo Kuria haria Longonot niwe orato ringa maringa Nywenda tiga Nairobi mutigwa na wega ni mukainoka ngai wa nywenda Nywenda tiga Nairobi mutigwa na wega ni mukainoka ngai wa nywenda Egukue gokue Egukue gokue Ndagitari wa boy wa muturine wa gaithio o haria hothe uri ni mundu wina murao Ekera tuboy igona wega ni ndaje gesani Ekera tuboy igona wega ni ndaje gesani Kamaru igona wega ni ndaje gesani Igona wega ni ndaje gesani Kamaru igona wega ni ndaje gesani Nawe mwendo wakwa gokue kabisa. na pole sana murata wako wagwitwo wa Jakoya wa kuria Gatundo North ni gutigwo ni mamu wanyu Magdalene Duta wa Kerure
uria wakwire wa kana kiumia githiru na mathiko ni magakorwo Friday kwanyu kuria Gatodo North. Oringi pole sana wa Jakoya ndagia mananathi kuria Gatodo North ni murata muno guko kwa Gogoyo. Poleni sana wa Jakoya na family yanyu yothe ni gutigwo na your dear mama Gogoyo back to back. Jogona wa Maria wene John wedete muno nyimbo cia John Idisho. Mundu ngi wedete cia John Idisho no Maina Jimmy ona kiendete muno cia John Idisho. Ocho ni mundu mehemehe muno urauga ati ena atumia eri kabisa. nena koko wega ukatoire tokorara nako Masako kana Githumbo niko gukuhe na ithuĩ Thengio Maina wa Karemi weke fuja Mololaina wethi andu othe a Mololaina andu othe marutaga wĩra kwa Mololaina wasalimike sana kutoka kwa gavana wa Gogoyo Kimani Mauso nderwo murare na mujuga hwaĩ munyuĩte muno mai maru haraka yedi noga neke muranyuaga ndauga mai maru haraka ugo ndikero ate he kindu ndagathiriria hau ti andu nge mai maru haraka mundu wathomaga Whispers tene tuztere twandikaga Sunday Nation ni wa home wa Mutahi handu andikaga Ruaraka Waters kana Kieraine Waters gitao maundu mau nyo mutiakorire Whispers nio twathomaga literature na Daily Nation mukodo murecokia tundu tu ciori na waigua rima mugaturikanagia tu story tu twa home twa Whispers gatheti ya Sunday Nation tuokaga wega muno. Oh yes, kegwetekeria ithe wanjeraga njuke nyone mishana marua ira mwana urona ona inge mwenjaga mundu arikumena uria nginota murui uriaga mathari go nyama
maciarema tũtikũrũganĩrĩra ĩtondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũteithũri kengwĩtĩkĩrie rĩeterere itua rĩa Ngai no ririkane wacitarĩ na mũguru ndĩngĩagarĩ Gugoyo nĩ tate. Muratandi kwegũmĩra ĩno kũinũka ndingĩinũka nyũkũndekeria ikonia ndiengĩonaga ona moka nĩngũina mamũmumunyane mata moru no manyoka kengwĩtĩkĩrie kĩndũ itagũgũtigĩra ĩno mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera wĩnama nĩ ũkũinama mamumunyane mbica ciakwa mũratwo gĩcurũria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie nĩ ũgũkirĩrĩria mamumunyane wĩinamĩte gĩkonyo wa thoko ya Kayole ciakwa mũratwo gĩcurũria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie ũrĩra ngĩkirio no ĩna wakunio tuĩte njoya ingĩathũra tũraranie ngugĩre oro mũtigano mũru ndarino wake mũhĩro wakĩo wathira gĩkanyua kairũ takũhe kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩ ũkangora kengwĩtĩkĩrie kuma mũthĩ ndĩkũyaga rũrĩa rwakũywo wacitarĩ na mũguru ndĩngĩagarĩ Gugoyo back to back. Muratano ndakwĩriria atĩ wanyenda nĩ ũkangora ini na mĩeri ĩtandatũ njetagĩrĩra rĩu nĩ ta mĩaka ĩtatũ wakĩgĩra kĩ coka kũu mũratũraga ũnjĩtĩkĩrie ndagwĩtĩrĩria ũkũigana na ruo rũingĩ rwa ngoro yona tindwarĩ na itherũ ngĩthirimũka ona korwo nĩwe niĩ ndũngĩũmĩrĩria igithia wegino kũri ũnjĩtĩkĩrie no iratata Professor Keficho kwĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩna ndahi Keficho wĩkĩrĩrwo rũhĩa Tani na mwaka na nuthu wendo wako gĩitaithĩka yona warĩ mũbatari na tũkĩendana kiuga ona cimba ngũrũ ĩrĩaga nyeki ingĩũrĩ na ihĩndĩ akĩrĩte mwĩkonoci ingĩenda kũririkana marĩa mothe wananjĩka iria ndahanaga mbĩa ĩikĩtio Kenya
kabisa. Wathire no kiuga ndukanyenda niwe warichirie uthaka wakwa wendo waku ni wahukire mwiri mundu ni arie kiria gwete mundu ni arie kiria gwete turorete ithaa ria thaa kenda tukorwo na mathaa matatu ma gutatia ngogoyo o nginya thinacara hwaine. Kuoithia reu niende kindu yene nakiuriki wa magayone wa kanitha kendi chaiti wone achariki nyabatele werire kianyore keturia roiteki icha yoko yuao inuke reu niende kindu yene reu niende kindu yene kumba na nandi kwenda gutenderia turia mwathani aya guteithie woke unjitikirie. Nyimbo icio ciuma part 1 na part 2 kegwetekeria cia mutigaire Joseph Kamaru Macharia wa Wanjiru igitukinyeria thaa kenda tigetie ndagika 2 ndagika igire jetekeria ndecihuthira kuheana pole sana kuria Kirinyaga ni undu wa gutigwo ni mwarimu Gicira uria wathomithagia Haroni na Muriithi agukoroyo Media Services ona Peggy Wambui othe mathomithirio ni Mr. Gicira. Poleni sana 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 sana. Ndumiriri ni anyu mundu gwitwo Muriithi mundu gwitwo Haroni ona Peggy Wambui kuri family ya Mr. Gicira ni ya Kenya. Fantasma ina ndira kuno kijira mwifara muthieta muno murorete kuri account ya Muranga team Kererebe igaitheke orige mutongoretio ni Karo wa nyina wa Mbisi mukue na wakati mwema mucio yo no uri omwe wotugino tana ino FM. Timotheo ni arerwo etikire kukeruraga akanywa kanini kadibai kanini kaige tikoru. Timotheo ni tondu wa ndeo yaku iyo nda yaku Timotheo ni undu wa ndeo yaku kurwara kaige ukanywa kadibai kanini Timotheo. Na Timotheo witheme muno guceraga na andu aria makorokagira nyama. Timotheo wona mundu korokagira nyama ndugacerage nake. Timotheo ucoke ni undu wa ndeo yaku ni endaga guikara heagwo kadibai kaige ekeroro ene ruto merati na tunywere ja maitu cokera ni undu wa andu amehemehe ekeroro ene ruto merati na tunywere ja ni thaa kenda ibatie gukerurwo mathaa turamenyithio ni igundu ni irongo wa kigundu ni OGW na timekeeper na yodahi na Mr. Kuria ari hari arogonoti maitu ajiraga kindu ithuire oda theri ona Josephine thuo ni yoka no hari anya Kenya atangekerura dire mayo manene ndia ya miatu negua nderirwo ni maitu Kenya kiriti na nikio kiigaga nake baba agikwira atia na baba kenjera wa mburi ndoikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai neko atene thaa kenda wakirijaga wa Jehia ikerurwo Neruto mirati na tunywire nja hatiri ndungi ugwa niguo tugwika kindu tuthuire noki nitwa kuria tangathi aria mega tukenya indoro mucie wothe uri indoro ndutuagia tuhiu igambo minyoro kuwega taya tunyoni indoro mucie wothe uri indoro ndutuagia tuhiu Inoro Miaraho.
ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Atongoria a makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩte ateti metheme gũtuhũkaga mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Ahunjia acio a makanitha ma kĩroho nĩ macakaĩte mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuhũkwo nĩ ateti amwe makiuga nĩ ũgwati harĩ thayũ wa bũrũri ũyũ. Oho no morĩtie mũingĩ wĩtheme gũthonjagĩra ateti a mĩahũ yerĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa macera matũũra-inĩ ĩndĩ makamathikagĩrĩria na ũhoreri. Mwandĩki Patrice Mbiri arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rekei tutheremie wendo na nigetha bũrũri witũ ũkũre pasipo kuangalia misingi ya kijamii ama misingi ya kikabila. Yale mambo tuliweza kuyaona mwaka 2007 hatuwezi taka kuyaona tena. Atongoria aya a makanitha ma kĩroho nĩ Pentecostal churches na mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa County nene ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkiuma tunua-inĩ twa atongoria na ateti amwe makiuga nĩ wega maunĩre tunua twa ithege na mamenye bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe na mabatara make. Njĩtagwo Pastor Moses Wanyaga wa Gĩtaũ na ndungataga na kanitha wa Life Church International. Nĩ tũkoretwo twĩna atongoria mararia mĩario ĩtarakorwo ĩkĩrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri, na marĩkia kwaria andũ arĩa matigagwo makiona thĩna nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri ao. Nowe mũndũ ũcio arĩkia kwaria mĩario mĩũru, we akaigĩra ngari yake kana akaigĩra ndege akaumagara no agatigĩra andũ acio thĩna. No twende gũkũmithia mĩario o yothe ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩcongera ngũĩ kana mĩario irakorwo ni ya kuhura atongoria arĩa angĩ. Reverend William Mwangi, tunawasihi viongozi wote wakakue kitu kimoja. Hatutaki kuona mchafuko kama uliokuwa katika nyakati zile zimepita. Tunataka kuwe na mambo ambayo iko na mwelekeo katika mambo yote. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua na bũrũri-inĩ gwĩthema na kũregana na mũtongoria o wothe ũrarũa na thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ yambĩkĩte kũheana ũtungata ũrĩa ũrabatarĩka. Kila yeyote ambao anasimama ili aweze kuongea, aongee umoja, aongee juu ya vile watu wanaweza shikana na waendelee. Marari ihinda-inĩ rĩrĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari mathiĩte na mbere kuonekana matũũra-inĩ makĩheana ũtungata gũkũ nao arĩa mareganĩte na thirikari nao makĩonekana mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na kũmenereria thirikari. Tuweze kukubaliana kuendelea na kushikana mikono. Inoru FM kuma kaunti ya Nyandarua Njĩtagwo Patrice Simbiri. Kĩama kĩa arutani atumia gũkũ bũrũri-inĩ KEWOTA nĩ gĩtabanĩtie igongona rĩa gũcangithia mbeca cia gwaka thibitarĩ ya gũthĩngĩcĩra mathĩna ma kĩmeciria ma arutani, na nĩ ikinya rĩtacũkĩtio rĩrĩ kĩama kĩu kiugĩte namba nene ya arutani nĩ makoretwo makĩgerera ngero kumana na kũingĩhĩrwo nĩ meciria ĩndĩ makaga handũ mangĩtangĩkĩrwo. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Naikuru nĩ kwarimũ aya matũnganĩte kwanjĩrĩria thabarĩ yao ya gũcangithia kĩgĩna gĩa gwaka thibitarĩ wa gũthĩngĩcĩra meciria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũyũ arĩ Stanley Ndung'u kuma kĩama-inĩ kĩu gĩa KEWOTA. It is a one stop center harĩa mwarimũ arĩingĩraga agakorwo maũndũ make mothe nĩ marore ũgima wake wa meciria na ũhoro wĩgiĩ kinya kũmũrũmbũiya na program iria twĩna cio ta KEWOTA. Twĩna program nyingĩ mũno, program ciaragia ũhoro wa mental health, kũrĩ program ciaragia ũhoro wa GBV, kũrĩ program ciaragia ũhoro wa menstrual hygiene, kũrĩ na economic empowerment program ta table banking, nĩgetha tũhote gũbanga ũrĩa mwarimũ ũyũ akũrorwo gũkorwo agĩthomithia ciana nĩgetha rũciũ rwitũ tũhote kũrũmenyerera. Igongona rĩrĩ rĩgĩtwarithio na mbere itanya rĩ gũthara arimũ kumana na mĩrimũ ya meciria ũndũ ũmwe na ikuũ cia kwĩgera ngero gatagatĩ-inĩ kao. Mũtarani Father Maina kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Nyahururu agĩthathaũra ciĩgiĩ imwe cia itũmi cia arimũ kũingĩhĩrwo nĩ meciria. Kĩhumo gĩa thĩna wa meciria nĩ unrealistic expectations, matanya marĩa mũndũ arĩ namo. Ũgakora mũndũ nĩ ararĩ na project arabangĩte mũtũrĩre wake, no thĩinĩ wa pay slip yake ta mwarimũ nĩ agĩa na effect ya taxation. Ũgakora atĩ kĩrĩa arabangĩte gũkinyanĩria ndarahota gũkinyanĩria, na koguo akagĩa na pressure ya ũtũũro, na especially ihinda-inĩ ta rĩrĩ kinya na mawĩra, the workload ya teachers na kinya thĩinĩ wa system ĩno njerũ ya CBC. Nĩ ũrakora mwarimũ ũcio na ka pressure ga kũmenya
kumenya ni ati arahota guteithia mwana uyu na koguo that mental relaxation ni iraga. Kuringana na anyiti itemi ngũrani makiuga kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, gũthingitha kwa wonjoria na gũkundera kwa mũcara wa arimũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa matũngĩte mwarimũ wa ihinda rĩrĩ. Ndeto ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũrutwo ũrĩa ũrorete igũrũ gĩthomo kuma kũrĩ mwarimũ ũcio. We are here to support all the teachers. Kianzilishi cha mtu wowote ni mwalimu. Hakuna vile mtu wowote anaweza grow ama become a person without a teacher. So the teachers wamekuwa wakipitia a lot of challenges from home, from schools. Unaona hawapati mahali pia pale wanaweza kujiongelelea ama kupata the moral support. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri riu Inoro FM mucio wotugino tana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio rekĩte utabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu ĩkũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa Nyambo Rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũgaoithĩra na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate. Mwaki mwaki muthungũthania mundu kĩheo kĩa maeni mawara maingĩ taga thungura. Shauri akameja tũkĩnyua njoi eithĩte aikuwa na andũ anyonaga aikarĩire gatheo gakaĩmbĩria ũgathathayage kĩara kĩa mũtwe agaconaga ikai wakainga maitho wakamumunyania kaitete rota satie kaiyoga. Ndege okete kia ndege ing'eni ekuona kiuga no yende kwaria nawe kwarerio kĩmĩra nĩ eka wega tondũ naguo mũciĩ kuaga ngagũro amĩathamĩirie kanua takana gakanyoni ũkĩmĩũra kici rũcinĩ ahoyaga tigiti. Hau nĩ hanjoya takana gakanyoni. Oruaku kanitha ndũcagũraga tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca. Nyato mwana toni ninyo enagia Karia wanake na besa ni mwendana
Ugakaragaria na mito yorongo wenda wayora kiongo katinge menyo gekayambia kabisa. Kanise ene atoraga Mundogole kogorere joy Mukenyo joy kande kere ombere Mukemiya pesa ciothe cia matatu Nakumenyire tene wendo waku nĩ mwaki Mapenzi unyanyaki Ona nginyenda tũtingĩonana Kanisereke wendo waku ũikare Akoro wendo waku nĩcio ndikwenda Wendo ũcio wagũthũkia mũndũ hakiri Nĩgetha wone kamwe kĩa mũiye mbeca Nyekisi mwaki mwaki gũthũngũthania mũndũ Kĩrĩo kĩa maeni mawara maingĩ tagathura Takana gaka nyoni Ati ameathamĩirie kanua takana gaka nyoni Nda imagine Ũhoro ũcio Shomora Shauri akameja tũkĩnyua njohi Eithĩte aikuana ndwanyonaga Aikarire gatheo gakahĩmbĩria Ũgathathayage kĩara kĩa mũtwe Wagaconaga ikari Ũgakainga maitho Ũgakamumunyania Wĩkĩte rũtacatie kairuga Ati gatheta abunoasi Abunoasi gaithĩka Na geithia ndothi akarugũrũ Na geithia Kariuki mũno Wa Hydrostega Mwĩra marona na marĩ nduĩrĩro Ewaigua ndoti Gogoyo back to back. Kabisa. Gĩkunga arauga nĩ wagagata mũno We Gĩkunga we Nginya gavana wa Gogoyo
ona kama uwa karugo ndagerisha Mekuwa matatu-inĩ ta gwa forward ni aingĩ na chairman wa forward geithĩka mũno forward sacco ndereba cia matatu geithĩkai mũno na arĩa othe marutaga wĩra kwa matatu geithĩkai nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno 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 wa gũtũinũkia wa gũtũrehe mawĩra-inĩ wa gũtũtwara mĩhang'o itũ andũ othe a sekta ya ũkui gavana nĩ amũgeithia na ndamũrutĩra ngũbia Lofa Travelers Kegumo Travelers Muna Shuttle Riu hĩndĩ nĩ gathe gathamĩirio kanua ta kana ga kanyoni harĩa kĩhingo Banjoro Inoro hetagwo Inoro harĩa kĩhingo handũ ndonire hega mũno hau nĩho handũ harĩa hega mũno taũni ĩyo ya kĩhingo hetagwo Inoro hega the kendigane na icio Jack no aririkana Kamza icio kimi sade tugaga nĩ ngogoyo na kanitha twambagĩrĩria na kanitha twacoka tugoka ngogoyo tukaheo kiugo toguo naniĩ ndĩmũthomagĩra kiugo thaa 8 na thaa 9 kiugo gĩa gũtara Timotheo agatarwo nĩ mũrũ wa nyina na gĩkunga Timotheo magagateirwo akorwo ĩtagwo Gathoni rwĩmbo rũrũ nĩwe ndahũrĩra wathire no kĩũra kaimana Gathoni ũrire na mĩri ya mĩkongwe ũiye yana ndigwe hũra mũkĩtania na mami wanyu Gathoni citi Gathoni ndarĩ kũraya ngĩcaria mbeca Gathoni njũke twĩke ũhiki kinya kwanyu ndayora wĩrĩrarĩra mũno nĩ mahĩtia marĩkũ wekire maitũ gwakĩra kara mwĩtanirie na mami wanyu Gathoni no kĩũra kaimana Ngugoyo nĩ tate wagũithirie mwana na ngoi ũgĩcoka ũkĩũraga nyũngũ coka mũciĩ ngarama ya tarwo Gathoni niĩ nĩ ngũrĩra andũ maiguaga ngĩgwĩta Gathoni maganeka makeng'aũrĩra Gathoni meindoreire yaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona Gathoni njakwa nĩ thayũ Ngugoyo ĩratatataũkĩ makaba kũrwara mũware kĩgagĩkĩa ndagethwa nakĩo niĩ ngoigua ta ngwĩikia riko Gathoni takĩhuruta wakĩkĩrire nĩ ang'o mĩingĩ akiri ciakwa itirĩ raini itherũ nĩ ndathũkire kĩongo Gathoni igũrũ rĩaku yaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona Gathoni njakwo nĩ thayũ
mĩtugo mĩega gathoni nĩkĩo ngwendete agambisa kudakuona ndarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire ngoimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩngakuona gathoni njoko nĩ thayũ Sauri kiandege utire ande itagerete bangu kinyanya ururu oye ya taoni yothe waigwange gweta ukenarwa gathoni ikakwa na mokera mwite gathoni njoko nĩ thayũ omagote kangora kaora kuku nesirioro akukarĩra yerererere enemetwo nĩ gũkirĩrĩria gathoni nĩ ũrĩa ndĩraigua Nĩndageithĩka mũno mũthuri ũgwĩtwo Gomonge auctioneer nĩndageithĩka ngethira atũma ikonya mũcimo ikonya nĩcianginyĩra asante sana Gomonge auctioneer tene ndetigĩrĩte ma auctioneer athai tene biũ ahe andũ arĩ ndetigĩrĩte mũno auctioneer na andũ a KRA na rĩu nĩndathire ngĩmadastard ngĩmenyaga wĩra wao na rĩu magĩtuĩka arata akwa mũno Ndaigua ngirakara muno niyo tene auctioneer na andu KRA na uru ni matuikire arata Gomonge auctioneer geithĩka muno nyĩmbo citũ Wainaina wa Bidco nderwo ngũgeithia muno Wainaina wa Bidco ni mũcai arauga Wainaina wa Bidco hiyo nyimbo ni yake apokee salamu Wainaina wa Bidco Samie akajimana Ede kama no waja wa seasons we karigoine kwa wang'ombe wa Gitonga Hunters Kasarani mwana muhangeri broker ya nyanya Githero 45 Karenye Hunters Lethia Bute broker ya marori haria gara Kimani wa Karenye Switzerland na mutumia wake na Athuria Classic One Santon inyuothe ni mwageithio na urauga ati tucokere mujuga Steve Masha Sabe Grand Hotel Korea Kadara rauga uko sawa brother Nini kwa sawa Ando wakwa Jethera energy drink kabisa. No tuthiete wega ici githiro ndwa home wa maingi aingire
uria ciendaga kanda icio ati we igwa we mucie Githumo atakiri kuo kwanyu igua no igura kanda cia Githumo cirera mundu witũ rangi wa mbeca kabisa. nĩ thaa 9:30 Mr. Irogo wa Kigondo OGW niwe timekeeper witũ na arenda nyĩmbo cia timekeeper etia nyĩmbo cia Wahome wa Maingĩ rũgendo rwa Nyeri part 1 na part 2 na Gakuo Kaira Kamoba no nĩ kwamba gweterera kidogo tu twambe tũthũkũme tucokere rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa public demand Ugwĩciria nĩ rũrĩkũ gavana arenda gũcokera Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Mathĩna ma gũthĩnĩka meciria, gũikara mũndũ akĩhahũkaga, gũkorwo na nganja, kũgĩa na guoya wa kũhotwo, kwaga gĩkeno, kwaga kwĩĩtĩkĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataraga mũndũ ethe motaro kuma kũrĩ atarani. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia Muciĩ wa Tuginota na titagũkũ kumagwo ndingaigua hinya gũcokera na gũteterithia ũguo atĩ titagũkũ kumagwo na nĩ tondũ wa public demand. Kayorayo kiongono karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane
we Mujuga we thutha wa rwĩmbo rũrũ nĩ wahome wa maingĩ ũraingĩra nĩ hĩndĩ arakunya ngita ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra kwendaga nĩguo wĩgunĩga kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga nĩ magĩa ndogo na Timotheo Mujuga maracera na Timotheo onirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga ararĩa kahũtĩro Mujuga ei karwai gĩtiga kũmũkana waigua tĩru nĩ rĩaku nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Dr. Wainsi nĩ waigua wona Mujuga okĩte ũkahinga nduka anyuaga ũkĩ mũtheri ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu ĩmatwaraga ndundu ngĩndendaga kũmũhingia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Madam J onawe wĩtheme Mujuga mũno mpaka ujuge kĩoneki nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra rwĩmbo rũrũ tumaga nine stress Governor's favorite Mujuga rĩu ũracera na Timotheo wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Reverend Stan Rigacaja wa ACK Matogota thengio mũtungatĩri-inĩ John wendete rũrũ we nĩwe wanyonirie rũrũ rwa Mujuga aikaraga kaunta-inĩ ya ika Mujuga na kaũkĩ na kanyama arĩage ika agĩcoragĩra andũ Mujuga nĩ mũru mũno wewe Mujuga wewe Kanyere wetheme Mujuga arauga nĩ egũka thoko ya mũthuro wa rĩu tũraingĩra nyĩmbo cia wahome wa maingĩ torĩa cietio nĩ timekeeper witũ Irũngũ wa Kĩgũndũ OGW nyĩmbo ithatũ back to back kabisa Inde maganere rogano rwakwa mwene niide oneire nangika tume
Tuheirwo marũa nĩ mũirĩtu ũmwe mũthaka waimĩte Nyĩrĩ, kerwo mweri 3 mweri-inĩ wa Ndithemba kamũkora Nyĩrĩ handũ hetagwo Nati, tondũ atĩ atũiria nyendagĩra nyĩmbo ciakwa ũi, no ndakĩmenyaga ũrĩa ũngĩ angĩnyona nĩ mĩang'o. Marũa-inĩ macio harĩ mbica yake, ndamĩona ndo itũri ĩngĩhana ta ndathũka, ngĩmĩoya ngĩmĩteng'ereria ndikei marĩ na Kamarũ, ngĩmera nĩ ngwenda makandwara Nyĩrĩ, gakĩonane na itunda rĩrĩ mwaki mwaki, tondũ ona gũtuĩka ndanendana na ingĩ ũi, ũyũ nĩ akĩrĩte rĩa gĩothe na kũiria nĩ wa Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ ũyũ? Nĩ ũhoro mũnene ũyũ. Kaya hana atĩa? Hana umanĩre wa Nyĩrĩ Rahabu Mũkami kana mwecigeithĩka? Ũtukũ ũcio wothe aratania komire, ndaraire ndĩroreire mbica ĩyo ya itunda, ndarora mĩromo ngĩrũma ngatwara ngoria gũgakĩarĩ, ngũkũ ya mbere yarĩra nganyua cai, ngĩoha tũkuo tũkwa tũrĩa tũtheru, ngĩoya magũrũ ndorete kwa Ndikei Kamarũ, nĩguo tũgĩthiĩ Nyĩrĩ tũkona itunda. Kabisa. Iri na mukanya ndio yagĩrĩrĩngĩ, Ndikei manyona manjĩrire matithie, makĩhĩta tiona mangetwo na nyũngũ kũu matingĩkinya, ngĩigua ratanie ta ndathecwo na kahiũ, tondũ ndakĩendaga nguo nĩ ngari ciao, no nĩ ndamenyire ti kwenda kwa bandũ aitũ ũi, nĩ kuona monire mũirĩtu arĩ na irio. Nĩ ũguo ĩtagwo Ngogoyo, kiumia tugaga nĩ kanitha na Ngogoyo. Thengiũ mũno Timo wa Esther wĩ harĩa Jaslyn Garden Rwai bypass, no Ngogoyo. Asante magaithio othe andũ acio othe me hau Jaslyn Garden Rwai bypass, ĩratata magakena. Asante sana Brigadier Kimani, thank you. Dr. Peter Mbaya, asante sana kutoka Nakuru, karibu sana mheshimiwa. Zedeka muno wa Jabi, fan wa Ngogoyo wa Jabi, asante sana. Gaidisha kuri oratumire kareithi wa Inaoro TV na Shakinya, asante sana wa Jabi. Ngogoyo die hard. Pati tu ya rugendo rwa Nyĩrĩ twaria cietio nĩ Irũngũ Kĩgũndũ OGW hũrĩa nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Igua kana nĩ akinyire Nyĩrĩ na kana nĩ ananire na itunda rĩrĩ. Miji aikia Nyĩrĩ geithĩkai, nĩ mũthiaga Tumus, nĩ mũtwaragwo Tumus kũrĩa ngũkũ. Maina Purana Tumus harĩ oho. Yakwire ngoro na ndĩa matumire ũthũ, ndoire magũrũ ngĩthiĩ haha tirumu, ngĩhaica ngari ngiuga ndĩrathiĩ Rware nĩ mbeca cigana, ngĩrwo ndĩ mũgima nĩ mbaũ na nuthu, na
ngutwarwo nginya haria etagwo nati na nigirirwo nĩ ndonana no itunda oi ndigakirutie mĩtino ndĩ mũnini ngaria nako Gogoyo Metate. Ndaiguire ũguo ndiareire marĩku kĩtheca ngari na ndereba gĩkũra twakinya banga-inĩ kĩmwĩra rũgame ngĩgũra mũgate gĩtonya ngari rũgendo rwarĩ rwega twakinya gatitũ-inĩ kĩngĩgeithia cũcũ ngĩmwĩra ndakinya rware nĩngũcoka oi ndakae kũnjĩra ndĩanjinĩre ngo. Karibuni sana Gen Z. Nĩndĩrona ageni aingĩ mũno Ngogoyo-inĩ rika rĩrĩ inyinyi. Karibuni sana. Ndirona nĩ mũramũkĩra Ngogoyo wega rika rĩrĩ inyinyi. Karibuni sana. Nĩ inyuĩ tũgatigĩra ũkũrũ-inĩ witũ thutha wa mĩaka ĩngĩ ta 50 ũguo. Ngavana wa Ngogoyo aritaya thutha wa mĩaka ĩngĩ 50. Karibuni sana ageni arĩa ndĩrona aingĩ mũno maraingĩra Ngogoyo. Ona reke ndikeimarege gũka ndakinya Nyĩrĩ tondũ ũhoro mũnene mũirĩtu anyonete kanjĩta ndikei ngaigua ta ndathĩtwo ndarora mbica ngĩona nĩ ũrĩa nĩretha ngĩmenya ũyũ nĩangetũma tũragane ĩndĩ kwa mũnyaka ndathiĩte ndĩ nyingi oi ngĩheana ũhoro ta kamemekerũ pointi theri. Kabisa. Inde mera ndo itocio tiuthaka Nyĩrĩ yothe gũtirĩ wa ikinya rĩake gacohero gakaneteke ng'ombe rĩ iria gatigire kĩhato iguithania mĩario akĩnjĩra ndoyo gĩtiga wahome na kĩhĩta mbura yure kana kware oi tũgũthiĩ nake nginya kũrĩa kumĩte. Ngũhũraga mbica ya mũndũ ũcio atĩ gacohero nĩ take. Ũcio no agĩtũmwo kiumio Nairobi wambate Nyĩrĩ. Ng'ombe rĩ iria. Kwagĩrire gũkũ kwa Ngogoyo. No mũraheo kĩndũ na ndahi ena Mr. John Kuria harĩa Travelers in Longonot nĩwe wĩna ndahi. Mũthuri wa bata mũno ũcio ndarĩ makoro nĩ mũndũ wa andũ. Na gĩkunga nĩ ndĩragũbatara tũcere mĩena ĩyo. Tũcere mĩena ĩyo ya Longonot gĩkunga. Wikendi ĩmwe ĩrĩa ũtarĩ mbice mũno ũnjĩre tũcere matũra macio. Mũcio ũyũ no ũrĩ ũmwe wa tũgĩ no Tana Inooro FM ambe ũrũgame hau gakuo kaira ka nyingĩ gakuo kaira kamob ambe ũrũgame oro hau tondũ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka oro 12 nĩgetha Monga ithira twĩre nĩkĩ atũharĩirie ambe ũrũgame hau njamba wa makutano ũrauga nĩ kabisa atĩ yani ũkũmĩtatia nginya wĩna mũtirima Ngogoyo ĩni nyĩmbo ici imwe ici ndũgĩtigana nacio mũndũ ũgĩtwa Alex wa jamii nĩ nyĩmbo njega mũno itũninagĩra ma stress na ikahe mũndũ mataro nĩ nyĩmbo cia motaro. Joram wa Gĩkomba, asante sana Joram wa Gĩkomba urauga tuko ndani. Mũndũ ũngĩ urauga ako ndani hapa ni mtu anaitwa MC Gathire wa Wempa Kafati Flyover bodaboda no Ngogoyo wasalimie sana. Sunset wa Matara nĩdakuona Sunset wa Matara ũgwetetie na fujo mũno rwĩmbo rwa Mujuga na nĩdagĩgũthakĩra. Kĩonyo wa harĩa Magumu arauga twĩ hamwe mũno, asante sana Kĩonyo wa Magumu urauga twĩ hamwe mũno Magumu. Geithĩria wa Shiro wa Jambo harĩa Kĩmende ageithĩke na atuĩke wa kũgĩa na mũthenya mwega hwaĩ-inĩ mwega. Mũrĩu tũrorete mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ngogoyo thiaga nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thengio mũno andũ me harĩa Radimawe, asante sana o rĩngĩ. Nĩndĩrona mũkĩnjĩta mũno no mũtigakĩnjĩte na nyũngũ. Ndaigua mũndũ nĩ etagwo na nyũngũ.
mutikajite na nyugo ni ndi uko kahora aya mucio ngegwo na goko keje the message yo yathio nako na ni yafata muno tondu uyu mitumire tene hindi ria ngoge kwambagiriria PMM ari kuri Idaho America. Asante sana mundu gwitoka oge wa Tesla Lab ari gwagithirio Jumradi Dubai na kahiti wa CNC na jeshi ya Terminal 1 Korea bypass magithike muno matongoretio ni Mr. Gishoke wa Korea Terminal 1. Margaret Thithio uri kuri United Kingdom githikira ho nawe Boniface Gekandi wa gatheti ya The Standard. Asante sana Gekandi gokuwa na muno nawe mundu mwaga Gekandi na nikwenda kuhana pole sana kuri memba umwe witu wa grupu ya Gogoyo kuri Kirinyaga. Pole sana Nathan Jage kana Jorua nigutigwo ni your wife. Pole sana Nathan Jage kana Jorua nundu wa gutigwo ni your wife. Aya ni andu akwa Gogoyo kuri Kirinyaga, andu a Gogoyo Kirinyaga tunyitirira jambe muno mahinde na maritu arashaka gutigwo ni mutumia wake. Pole sana orige Nathan Jage kana Jorua wa Gogoyo Kirinyaga. Ni mwikaga andu a Kirinyaga tondu mundu age nondu ni nyonaga ni munyitanagirira na ni muri andu mendaine ni mwikaga wega. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Jeff Mugaba wa Ithera arajĩra thutha wa ndagĩka 11 nĩ egũtũhe ndeto ici. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri gũikio ngono nĩ maabithaa a DCI kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Mũgũtha. Rigathi wa Gachagua guthie na mbere na kumenereria mubango wa thirikari wa kuhura ikundi ngũrani njeki gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Na atongoria a ndini kũria ateti metheme mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Aikaria Gathega, nginya Mũthega, Gakurwe nginya Mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe, mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Mote iguru andu othe maigwe ningwendete oma wendwa wakwa ningwendete wendwa ni ndwarwo kuria gutwaranaguo ndukoime ngoro ringi switi wendwa wakwa ndugatume maithori makwa hani moime wene oyate Vitokore kerumi ati arume matireraga ndarera nengo nyito Gogoyo metate
kerimo switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithi rithathita nimba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kirimo gya gwitwa hane mwendwa wakwa menye nä kä å rugo kä ra kä a må ciarä ndäringa må handoru mwendwa wakwa athiä kwä må ka akayå hä rio na thubua njege ndä må ringa under the belt below the belt na hau ti handu hega mena uguthe hau we niwe ne hau urenda kugutha we niwe ureherwa handu hau we ati urenda kugutha hatacokera irikanaga tukiendana mwendwa wakwa gakuo gaku kayoire iraka nyingi wahiukaga nako gakuma thutha indi tiga kuo niĩ ndendete nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa gagwetereirie kĩhuruto rĩu ũkũina nenwe toimĩte wanga nyita guoko mwendwa tirũritũ no merĩ naku Geithĩka mũno Tony Garoia we Houston, Texas kũrĩa US iratatĩra Texas ndĩmũraga ngogoyo nĩ rũĩ ĩno nĩ cuma ethagethaga iria ingĩ ũkũina nenwe toimĩte kĩrĩa nĩ ũndũ wa by far na ndĩrabanga ngogoyo ya Texas ngogoyo diaspora gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa tũgũtũra tũkaigĩte mĩtwe-inĩ rĩrĩa thĩna woka agatũririkania thĩna mwendwa nĩ umagwo ningĩ ndũrĩ mĩri kanyite wega tũgakũnje mwendwa wakwa no menyerere iraka itikoime nĩko mũnyaka waku mwendwa wakwa tondũ tiganĩko gĩahĩtũkaga mwendwa na ndikuone kabisa gakuo kaira kamoko kare ka mwĩrĩ ũmwe agĩtuĩka ka mahũa nĩ ũndũ wa iraka moko yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia mgwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo machozi hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogora chamba halibiki mjini mba nyĩmbo icio ciĩgwĩtĩtwo nĩ timekeeper witũ Irũngũ wa Kĩgũndũ OGW niena mewe nawale newe Juliet mama na no cigũakenera mũno nyĩmbo icio nĩ ciakenia mũno Dr. Edward Mugai and the family Mr. Bush akena mũno Kagiri kuma Thika na Mustard Seed timu yothe alizwa maya othe makenete mũno nĩ nyĩmbo icio cia wahome wa maingĩ ũguo cioka back to back
wanumo atire na wanumo thaa ikå tårohete thaa 10 tåthomerwo mohoro nä Mũnga wa Ithĩra. Thengio muno harä othe mwakenio nä nyĩmbo icio cia wahoma maingĩ Mr. Dr. Edward Mungai, Mr. Bush and Family, Kagiri Kumatheka na Mustard Seed Team. Inyothe ndĩrona Mũkenya andĩkĩra kabisa. Ati sikia huyu vile anasema. Wewe huyu anasema nini? Ati kama kuja Rongai. Tedie Rongai. Tikama kuja Rongai. Aya twatigia mathaa meri ma ngogoyo wona ndacokereria thutha wa mohoro tugwikira iriko kenyone twacokereria thutha wa mohoro tugukorwo na Kĩarũtara Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Joseph Kariuki andika hau gitau Joseph Kariuki Kĩarũtara na muno rwimbo rwitagwo uyu muhonoki ni ruretio muno haha Kĩarũtara uyu muhonoki. Twauma Kĩarũtara tuthie riri Karaja David no uyu rwimbo rumwe rwa Karaja David mundu uyu rwimbo rumwe rwa Karaja David goko studio dina muteithĩrĩria no haria mutaramuigua etagwo gitau ni wa digital ni wa Rashinote. Umenye Joseph Kariuki Kĩarũtara Karaja David tucoka twandĩkĩra rĩrĩ cia Matthew John D Matthew acio nĩ igana atatu. If time allows twĩkĩra Queen Jane no anoti hau gĩtau koguo tuga Kĩarũtara Karaja David John D Matthew na Queen Jane na nĩ ũndũ ũcio reke ngethania kwa gĩtau kuria kwa wa Mũthari mwagithio muno mutongoretio ni Baba Shiko Gashuma Ken Kabro Dongo Kariuki wa KUN na Ng'ang'a. Inyuothe gitawarajira mukoragwo muri Gogoyo Diehards netha ikomi cia hwaine. Gogoyo no iguthie na mbere thutha wa mohoro kwa hinda ringi ria mathaa meri haria hothe uri. Good evening. Inoro hwaine. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri gũikio ngono nĩ maabitha a DCI kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Mũgũtha. Gachagua gũthiĩ na mbere na kũmenereria mũbango wa thirikari wa kũhũra ikundi ngũrani njeki gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na atongoria kĩndini nĩ morĩtie ateti metheme mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Na rĩrĩa MP egũthiaga gũcomoka moka mamunyitĩte mamuhurĩtie na mamuingĩria ngari-inĩ yao, andũ tũtoĩ tũtiramenya kũrĩa mathi nake. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga. Amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ciria ciraga batũrũtũrũ uguo nginya ikagambagata mĩcinga. Kwĩna andũ amwe matwaragwo mathibitarĩ-inĩ kana igakorwo nĩ bangi kana maũndũ maingĩ mũno. Jeff Muga wa Waithĩra. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ ikirio ngono nĩ andũ marekwĩrwo gũkorwo marĩ maabitha rũhonge rwa DCI arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Mũgũtha Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ gĩcanjama gĩtigire etĩkia kanitha ũcio na kĩmako kĩnene makiuga mũmbunge ũcio hithũkĩirwo kiuma nja wa kanitha ũcio nĩ andũ mekwĩhumbĩrĩte mothiũ mao na mamũikia ngari-inĩ yao methara nake. Maabitha acio mauma na ngari mũthemba wa Subaru na nginyagĩrĩ gũtirĩ kũramenyekana kũrĩa mahirire mũmbunge ũcio.
Njĩtagwo Samuel Kagwe, tuma haha kanitha-inĩ, kanitha wa Furu, Ebenezer, na rĩrĩa twarĩkia wa service together with our MP, nĩguo ka andũ marũgama haha nja wa gate, na rĩrĩa MP egũthiaga gũcomoka moka mamunyitĩte mamũhurĩtie na mamũingĩria ngari-inĩ yao, andũ tũtoĩ tũtiramenya kũrĩa mathi nake, andũ acio mekwĩhumbĩte barakoa na ngĩkũbia, koguo nĩ andũ na thura ciao tũtingĩhota kũmatarĩria wega, na magĩkorwo magĩthiĩ nake tũrahoya Ngai amũteithie akorwo safe. Na muthenya wa ira kurarikanaga mũmbunge ũcio ndoĩkaine kũrĩa arĩ, kũrĩa mawakiri yake maraikirie rĩtana kũrĩ rũhonge rwa borithi rũhithũrie kũrĩa angĩkorwo athiĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua no athiĩte na mbere na kũmenereria wĩitangi wa mbeca iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ thirikari kũrĩ ikundi itiganĩte matũũra-inĩ kũgerera mũnini wa President Professor Kithure Kindiki hamwe na atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru. Akiaria kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kĩhoya Kangĩma kaunti-inĩ ya Murang'a, Gachagua augĩte President William Ruto nĩ kũnyarara akoretwo anyararĩte ikaria gĩtaro kĩa Mount Kenya, na nĩkĩo akoretwo akĩgeria kũmauha na mbeca iria cibatiĩ gũkorwo ikĩmatungatĩra. Gũkĩra ũguo augĩte aikaria gĩtaro kĩu mangĩgeka mahĩtia mako mũthura rĩngĩ nĩ magekora thĩna-inĩ mũnene makĩria, kuona akoretwo akĩhĩtana na atongoria arĩa othe maronekana marĩ na kĩoneki gĩa kuhe rũrĩrĩ rwa gĩtaro kĩa Mount Kenya mwerekera, ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu wote tuwafukuze. Hii ni madharau ile amekuwa nayo kwetu. Ruto hatupangii mema. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa, anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii, alianzia na mimi Rigathĩ Gachagua akanipiga, akaenda Meru akapiga Mithika Linturi, akaenda Embu akapiga Justin Muturi, amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri, na tukifanya makosa tumrudishe, kwa sababu kama anatufanyia namna hii na agari anataka kura zetu na akipata. Ihinda-inĩ rĩu atongoria makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩte ateti metheme gũtuhũka mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Ahunjia acio a makanitha ma kĩroho ningĩ nĩ macakaĩte mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuhũkwo nĩ ateti amwe, makiuga nĩ ũgwati harĩ ũrũmwe na thayũ wa bũrũri ũyũ. Oho no morĩtie mũingĩ wĩtheme gũthonjagĩra ateti a mĩahũ yerĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa macera matũũra-inĩ, makĩmoria mathikagĩrĩria ateti acio na ũhoreri. Mwandĩki Patrice Mbiri nĩ aratarĩria. Rekei tutheremie wendo na nigetha bũrũri witũ ũkũre, asipo kuangalia ya kijamii ama misingi ya kikabila. Yale mambo tuliweza kuyaona mwaka 2007 hatuwezi taka kuyaona tena. Atongoria aya a makanitha ma kĩroho nĩ mo Pentecostal churches na mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa County nene ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkiuma tũnua-inĩ twa atongoria na ateti amwe, makiuga nĩ wega maunĩre tũnua twao ithege na mamenye bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe na mabatara make. Njĩtagwo Pastor Moses Wanyaga wa Gĩtaũ na ndungataga na kanitha wa Life Church International. Nĩ tũkoretwo twĩna atongoria mararia mĩario ĩtarakorwo ĩkĩrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri, na marĩkia kwaria andũ arĩa matigagwo makĩona thĩna nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri ao. Nowe mũndũ ũcio arĩkia kwaria mĩario mĩũru, we akaingĩra ngari yake kana akaingĩra ndege akaumagara no agatigĩra andũ acio thĩna. No twende gũkũmithia mĩario o yothe ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩcongera ngũĩ kana mĩario ĩrakorwo ni ya kũhũra atongoria arĩa angĩ. Reverend William Mwangi, tunawasihi viongozi wote wakakue kitu kimoja. Hatutaki kuona mchafuko kama uliokuwa katika nyakati zile zimepita. Tunataka kuwe na mambo ambayo iko na mwelekeo katika mambo yote. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua na bũrũri-inĩ gwĩthema na kũregana na mũtongoria o wothe ũrarũa na thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ yambĩkĩte kũheana ũtungata ũrĩa ũrabatarĩka.
kila yeyote ambao anasimama ili aweze kuongea, aongee umoja, aongee juu ya vile watu wanaweza shikana na waendelee. Malari hindini rĩa atongoria aria manyitaga mbaru thirikari mathiĩte na mbere kuonekana matũra-inĩ makiheana ũtungata gũkũ nao aria mareganĩte na thirikari nao makionekana mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na kumenereria thirikari. Tuweze kukubaliana kuendelea na kushikana mikono. Ripotam Inoru FM kuma kaunti ya Nyandarua, Jetago Patrice Sindiri. Miria airetu eri arania family imwe na aria maratheririo ni rũĩ rwa Shawa ruria rũtuĩkanĩtie kuma Elbagon Moro nginya gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rongai kaunti ya Naikuru ni rokire kũrutwo rũĩ-inĩ rũu thutha wa gũcaranio nayo kuma mũthenya wa ira. Mwĩrĩ ũmwe wonirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ĩndĩ ũrarema kũrutĩka rũĩ-inĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrauraga kũrĩa aikari mateithanirie na maabitha borithi gwethana na mwĩrĩ ũcio ũngĩ ũrĩa ũcokire kuonekana mathaa-inĩ ma thaa 2 cia rũcinĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ akinyĩtie mwena ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Mĩrĩ ya airĩtu aya a mũciĩ ũmwe kuma itũra rĩa Turi Farmers Rongai ĩrokire kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Shawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, kilomita makĩria ma 5 kuma harĩa marathereirio Jane Wanjiko ũrĩa nĩ cũcũ wa erĩ aya agĩtarĩria maraumaga gũcera kuma kũrĩ mũrata wao ũrĩa mũciĩ wake ũhakanĩtio nĩ rũĩ rũu. Maumaga marĩ o haha njirani magĩkĩra rũĩ maumaga hau njirani matirarĩ kũraihu. Rĩu makĩra rũĩ makora rũĩ nĩ rũru matirarĩ meciria magũcoka makĩringa nĩguo magĩthire na maĩ. Wanjiko acakaĩte kũrwo nĩ tũcũcũ twake arĩa nĩ Jane Wanja wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na Triza Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kirathi kia grade ya 8 agĩtarĩria mũrigo mũnene ũrĩa ũrĩ mbere yake. Niko mũnyinyi nĩ thomithĩte kuma natharĩ kinya ho kinyĩte grade 8 ndĩhagĩra cukuru na gĩgakĩra kĩndũ. Nake ũcio ũngĩ ndimwĩkĩte oro ũguo na ngamũrĩkĩria secondary akagĩa kana akena kona kene mĩaka ĩtũrwo nako ona thaa ici ndĩkũrĩa mũciĩ aciari ao kũrĩa marĩ thaa ici. Mĩrĩ ĩno ĩcokire kũrutwo itũra-inĩ rĩa Boror wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai, aikari magĩcakaya wagi wa ndaraca cia gũkĩrĩra matũra-inĩ marĩa mahakanĩtio nĩ rũĩ rũu. Rĩu nĩguo tũrakorwo mwĩrĩ rĩu ũragĩtũkorire gũkũ ithuĩ na ithuĩ tũrakĩraria mwĩrĩ na nĩtũramenyithĩtie cibũ wa itũra ritũ na cibũ nĩarageririe kũhang'a arera thirikari no thirikari ĩracereirwo hanini tondũ yoka kĩroko ũguo ithuĩ no tũtikomete ta itũra ritũ nĩtũgĩte na ihinda iritũ mũno. Twarora ndaraca cia gũkũ gwitũ ona imwe tũciĩtaga ndaraja mungu tondũ imwe nĩ mĩgogo tũkĩraga ũguo tũkĩthiĩ nduka-inĩ kana ciana igĩthiĩ cukuru. Koguo ndaraca tafadhali nĩtũroria thirikari ĩtũthondekere ndaraca njega. Na njia yetu wakati ya kesho shule watoto tabu yetu ni njia. Kuna shule inaitwa Sunshine na watoto wetu wengine wanasoma Boror na kwenda pale shule ni pale Boror Center ni tabu. Njia ni ngumu. Daraja nilipata watoto hawezi pita kesho. Hata kuanzia saa hizi naofia watoto wetu wakanguti na wakeruko watapita wapi? Sababu daraja imekuwa chini. Kumana na mutino uyu MCA wa wodi ya Mosop Alex Lagat ni athingatite muingi na makiria aciari gukorwo mehugite mahinda-inĩ maya mbura nene irathie na mbere na kura icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Turi Farmers gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũikare kũu Naikuru na kĩama kĩa arutani atumia gũkũ bũrũri-inĩ Kĩwota nĩgĩtabanĩtie igongona rĩa gũcangithia mbeca cia gwaka thibitarĩ ya gũthĩngĩcĩra mathĩna ma meciria kũrĩ arutani na nĩ ikinya rĩtacũkĩtio rĩrĩ kĩama kĩu kiugĩte namba nene ya arutani nĩ makoretwo makĩgera ngero kumana na kũingĩhĩrwo nĩ meciria ĩndĩ makaga handũ mangĩtangĩkĩrwo. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Naikuru nĩ kwarimũ aya matũnganĩte kwanjĩrĩria thabarĩ yao ya gũcangithia kĩgĩna gĩa gwaka thibitarĩ wa gũthĩngĩcĩra meciria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũyũ arĩ Stanley Ndung'u kuma kĩama-inĩ kĩu gĩa Kĩwota. It is a one stop center harĩa mwarimũ arĩingĩraga agakorwo maũndũ make mothe nĩ marore ũgima wake wa meciria na ũhoro wĩgiĩ kinya kũmũrũmbũiya na program iria twĩna citota Kĩwota twĩna program nyingĩ mũno. Program ciaragia ũhoro wa mental health, kũrĩ program ciaragia ũhoro
horo wa GBV, kuri program ciaragia horo wa menstrual hygiene, kuri na economic empowerment program ta table banking, nigetha tuhote gubanga uria mwarimu uyu akurorwo gukorwo agithomithia ciana nigetha rucio rwitu tuhote kurumenyerera. Igongona riri rigitwarithio na mbere itanya ri guthara arimu kumana na mirimo ya meciria undu umwe na ikuo cia kwigera ngero gatagati-ini kao. Mutarani Father Maina kuma kanitha-ini wa Gatoreki wa Nyahururu agithathaura ciegie imwe cia itumi cia arimu kuingihirwo ni meciria. Kihumo gia thina wa meciria ni unrealistic expectations, matanya maria mundu ari namo. Ugakora mundu ni arari na project arabangite muturire wake no thini wa pay slip yake ta mwarimu ni aga na effect ya taxation. Ugakora ati ukiri arabangite gukinyaneria ndarahota gukinyaneria, na koguo akagia na pressure yo turo, na especially ihinda-ini ta riri kinyona mawira the workload ya teachers na kinya thini wa system ino jero ya CBC. Ni urakora mwarimu cio na ka pressure ga kumenya ni ati arahota guteithia mwana uyu, na koguo that mental relaxation ni iraga. Kuringana na anyiti itemi ngurani makiuga kwambatira kwa garama ya muturire, guthingitha kwa wonjoria na gukundera kwa mucara wa arimu ni gatagati-ini ka mathina maria matungite mwarimu wa ihinda riri. Ndeto iria ni ugwati kuri murutwo uria urorete iguru githomo kuma kuri mwarimu ucio. We are here to support all the teachers. Kianzilishi cha mtu wote ni mwalimu. Hakuna vile mtu wote anaweza grow ama become a person without a teacher. So the teachers wamekuwa wakipitia a lot of challenges from home, from schools. Unaona hawapati mahali pia pale wanaweza kujiongelelea ama kupata the moral support. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Maabitha borithi kaunti-ini ya Kakamega ni mahingirite ngari ya munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala thutha wa ndereba wake kuonekana akimitwarithia na njira itari na kihariro. Kurarikana ndereba wake etharire na maabitha borithi aria mekuingirite ngari-ini yo makienda kumuikia ngono noguo kuiga miturire ya ohatikaine. Na munene wa borithi gitaru-ini kia Western Isa Mahmud augite ndereba ucio ni agakinyio igoti-ini muthenya wa rucio. Kura ningi augite ni marahitana na Malala ni undu wa guthararia thayo wa muingi tauni-ini ya Kakamega. Oho augite Malala ndaramenyithite maabitha borithi iguru rigie mucemanio uria arabangite gutabania kiharo-ini kimwe mwena ucio muthenya wa ira, kura maabitha borithi maratindire magititimurana na arumiriri ake. Muthikabu wa kanitha wa Gathoreki diocese ya Naikuru Cleophas Oseso ni athingatite honge cia ugitiri cihike guthuthuria ngero cia kuragwo kwa mabatiri eri a kanitha ucio. Oseso aikitie ritana riu kurumirira ngero iria ratungirio Father Lois Bet kaunti ya Elgeyo Marakwet uria roragirwo na njira kuhurwo rithathi ni miito na muruna ya Father John Maina Ndegwa wa Nyahururu uria wanyitirwo migwate na gucoka guteo ari hatikaine itura-ini ria Kariandusi mwena wa Girigiri kaunti ya Naikuru na thutha ucio gicoka gukua agitangikirwo thibitari-ini. Tunahitaji kuikashifu na tunahitaji kuiombea. Hatujui kesho itakuwa nani. Labda inaweza kuwa mimi nikiongea mambo ambayo hayaendi vizuri, ama inaweza kuwa mwingine. So we need to reflect. How are we training our young people? What are the values that we have as a Kenyan community and Kenyan society? Thirikari ni uritie guithia thogora wa tauro cio theru kuona airitu aingi matire na uhoti wa kwigurira tauro icio ni undu wa gukorwo ire na goro. Niretana rikitio ni ikundi cia gutetera ihoto cia mwana wa muiretu hindi ya kuheana tauro cio theru mwana wa Nanyuki kaunti ya Laikipia toria Githui wa Wairimu aratariria. Ikundi ici igomanite thukuru-ini wa airitu wa Inoro tauni-ini ya Nanyuki iri na muoroto wa guthomithia airitu ya kumenyerera miri yao. We are happy to have volunteers from across different professionals just sharing their careers, their experiences in school and also out of school and their current work life so that we can build communities where citizens are not only work but they are also able to pass forward what they learn and what we've learned so that our generations or younger generations do not have to face some of the challenges we have faced. Mutongoria wa gikundi kia Drawing Dreams Initiatives Grace Wanene augite thengia thirikari gukorwo ikiranira ati tauro cio theru itikwambatira thogora umane ati ni cikoretwo ikiambatira. Can remember very well when we were campaigning against the financial bill, one of the key things were do not tax my periods, kwani placards are written kwani amtaki tunyeshe, like people are protesting against the tax on period products, but if you go to the shelf right now the prices have really hiked. A product that was 75 bob for example is now 90 bob. A product that is called pure cotton that was
250, it's now like 400 shillings. So as the government comes to its financial year, let us have governments that are intentional and are aware of how accessing a period product is not only challenging but almost impossible for so many women and girls. Kwani possible thirikari yote kurora maundu ma thokora wataru cio theru ni guteithia andu ingi muno tondu rukoraga mita maingi mwana ni akumisikirathi tondu ndarahota kuyeta ure theru. Murugamiriri wa mihango ino thukuru-ini uyu Emily Bogua augite ni kieha kuona arutwo amwe no matiraga thukuru ihinda-ini riao ria mweri-ini kwaga tauro cio theru na ni undu macokagia thutha hanene kimathomo. Ithuĩ ta arimũ rimwe ni tukoragwo na challenges riria arutwo aitu maga guka cukuru hindi ria magenerwo ni kaundu kau na mari kwaga guka cukuru ni kuonania ona syllabus kurikia ri ni koragwo iri na hinya na rimwe ukona kinya ciana icio ni iraremwo ku perform. Ciana ici ciagia na maundu ta macio mangigia no nduramagia mabatie kwaria uhoro waguo na mwana ndabatie kwaga guka cukuru riria anyitwo ni undu ta ucio. Hindi icera riri arutwo aya ni mahetwo tauro cio theru cia kuhuthira maita maiganona. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Atwarithia boda mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ni moritio metheme gwikiraga nduthi ciao mituriro ina inegene kuona ni makagia andu hindi iria iratura na muikereri gito wa atwarithia kibikibi mwena wa Mwea Michael Kariua augite ni mugaru wa watho mumemba wa gukorwo ari na kibikibi iri na mugambo wa kumakia muingi no atwarithia boda mwena ucio maugite andu aingi aria makoragwo na nduthi cia muthemba ucio makoragwo mari na mibango etari miega. Kibiki cikoretwo cikiramba muno na kwende turakoretwo tugikinyita muno na turakinya handu turamba turarugamia gucinyita na nitwerire andu marute nyamũ icio. Gutire nduthi ona imwe itu itikiritie gukorwo ikinegenera andu kana igiturika muthemba ucio. Kumera ndiramera ndi mathaithe angikorwo wina nyamũ iyo itikira urute nyamũ iyo tondu kahinda gatari kuraihu ni ugikora thina-ini na nie ndigakahota gukwariria. Nyamũ icio ikoragwo cigiritio nginya ni watho citigatuike cia kunegenagira andu guku tauni kana kumakamakia andu tondu andu ni magire mirimu miritu amwe mena sukari amwe ni marakira paramena amwe mena ibaba koguo ciria ciragamba toro uguo nginya ikagamba gata micinga kwina andu amwe matwaragwo mathibitari-ini kana igakorwo ni bangi kana maundu maingi muno kuna bikibiki ingi iragamba tore na ko andu mathia makuete ndawa guku marwaru uguo ta chama no tumurie bikibiki ciramba kifaya ni aruta onda ciramba kifaya ti wega at least bikibiki ni kironjos baigwera njos baigwera agireire thukagia kwa seiba boraga nginya andu aya kuru muno nginya toro akababuka na ni andu maranywa ndawa cia buresa amwe mena sukari nona riu ni tukuthukia bururi andu memakuo matige horo cio wa kumakagia andu nginya metoro. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gugoyo netate. Jimmy wa maito Jimmy gotora koinaga twainire kwanyu jogoike ihoro irenjethe twarutheire erite njere na ibasa atumiene mateiro 13 korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanereire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnywa ya nyũmbaga gĩtĩrwo borithi kaĩ kwenda na rĩhĩtia ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai homa icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo kabisa. kwarĩa
mĩrimũ mĩhuko mũithĩra mũmwe akiuga no arĩ ngũrwe kemi cigirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri Ngĩthirio yika nĩ nyinaga saroko Ndoiga nĩ thĩnjo mahiũ kagĩrĩre anoru Maitũ njĩraga mũriũ kinyaga mahora No kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani Ũyũ mũhonoki Narĩ rũtharia tekaga No Ngai homa icio tũtigĩrie njaũ Nĩ ũrathiĩ ũrahinga No rahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Kĩinamia thoko korwo nĩ tene na Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarutara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kaba ngoma ũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya no tũkonana no irĩma itacemanagia Mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka Ũyũ mũhonoki Narĩ rũtharia tekaga No Ngai homa icio tũtigĩre njaũ Nĩ ũrathiĩ ũrahinga No rahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Nguũyũ nĩ tate Mai muone Taigaga ũhoro iti cia kũraya mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka ũthoni ngĩthi na kuga nĩ tukũ taigaga ũhoro iti cia kũraya mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka ũthoni Ũyũ mũhonoki Narĩ rũtharia tekaga No Ngai homa icio tũtigĩre njaũ Nĩ ũrathiĩ ũrahinga No rahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Wakang'ethe mũthuri mwĩkindĩrĩku agie gũcokia down memory lane Gogoyo back to back Gũthũkia mwana wao werirwo kwĩgita tĩtiguo niĩ ndĩnake nĩ wendo ũyũ tondũ nguona ta mũigĩte ndagũkua njogu na maitũ wairimũ ndarekange na maitũ wairimũ ndarekange kabisa Gũtirĩ njagia naigua mbere ũiguithanio mbũri thutha mbere ũiguithanio mbũri thutha Ngwaigana ta niĩ ndarĩ kĩndũ ng'ũndũ ikĩgayo babarĩ njera
muthaka etukagera kongea muthaka etukagera kongea tukiendana nawe kwaria andu aingi itongana theni no kinyenda thakame nĩ nditũ mũndũ wakwa kũrĩma kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga kabisa wĩgirie maithori mwendwa wakwa niĩ ndigũthũire nĩ aciari aku ndũkegere ngero ũndũ ndũyũ nĩ wa Ngai thiĩ nĩngoka njuma tena thuri thiĩ nĩngoka njuma tena thuri nĩngoka njuma nĩngoka njuma Shesheni hakuwe nawe Gogoyo back to back kabisa. Ati haroka atia Party 2 kwa ndigacooka kiumia tugagane kanitha na Gogoyo Mathusa vea wikia bune waigua
anga ni umwendete muno angikorwo no witikire gwikwo guo wothe iri gucoka ni cia Karanja David thutha wa kiaro tara turathi gwi Karanja David tucoke tuthie kwi Di Matthew ati ndangĩaga Kenya kĩa Joy na kĩngĩ kĩega no ndĩmuonanie na Job Igariũra kana Mwalimu Zabloni watingĩrigwo kũrĩa Kenya kĩngiuma kana tigo Mwalimu no tũkĩrigwo Kenya kĩngiuma kũ kĩega gĩkunga nĩgagatire mũno eno Jeremy wa Kiborogwa nĩ amuoya Teresa baby haroiga salimia mama akiwa Gilgil tuendane mama nganga kuma kule akia Rutara ndekira nyimbo ithatu back to back Tanga wa Gas ni wakena weko umuthi Tanga wa Gas turianire cia hwaine mucio wa Tuvino Tana Inoro FM Timekeeper witũ nĩ Irongo wa Kigondo OGW ndahindire ndĩracokerio ĩrĩ o kũrĩa Travelers in Longono tiko wa Kuria Nagĩ mũno Mheshimiwa Kago wa Radio Ngogoyo-inĩ sana kuma kũrĩa Gĩthũngũri Nagĩ mũno Muhesh na rũciũ kageithia andũ harĩa PCA Gathangari Primary School Mwacemania Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya Kanjũ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe Muthuri Mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Murata kwa Merima ndukarakare, Tandana twanire tunawangare, arangarire mburoti tũrainũkania, aranjerania araigua guoya tũinũkanie, ndirĩ ũndũ maniendera mwĩrire, ĩyonaga tũng'one mũira wakwa, ĩnĩ amunio ĩniĩ ndiaragia nongĩ, ĩnĩ amunio ĩniĩ ndiaragia nongĩ mĩrĩ. Legio muno shifo.com wa Magumu. Tukaiganya viti twaranaga na mbea, nendire nyagu na kewangare timbea, ithetara ndo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka, wangari ndio ndo ndĩmwĩrĩte, ĩreke njũne tĩri ũyũ wĩtĩkie, ĩyo
Eo maitu wanyiko totiaretie Eo maitu wanyiko totiaretie thabarĩ njega Tagawa Gas kuma Mombasa. Ndore bagyo negete nagwa haratho kagyo negutenderio reke merito tige gucoganira gotonaga meri ningwendete niwe irio ciakwa cia ngoro itwe nawe ndirundo ngenyendaga itwe nawe ndirundo ngenyendaga Nĩndakiona ng'ang'a kuma Dogino hwe kũrĩa bũrũri wa Japan ĩratatoga kĩana ndĩrandĩra mwonire mwĩna kabũi no ndĩramenyire wakwa nĩ wainjugo nyamukabo yanyonaga gakwa icere tondũ nĩanyendaga ngĩmũrega ĩbagabaga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake matingia ĩna wendo ũcio wake matingia Tige icio cia boi ore mbica yakwa tena Wangarĩ wanjerekerea ingenda harĩ Wangarĩ ti mũthaka kũrĩ we ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩho no ngĩndiga ndingĩaria nake ĩho no ngĩndiga ndingĩaria nake Reke macio mathire na wĩiganĩre ũkenero kenaga na cangamũke ambahore kisi ngorehorere wamathandire hĩndĩ ngonongi ĩho no ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe Guoyo nĩ tate Reke macio mathire na wĩiganĩre ũkenero kenaga na cangamũke ambahore kisi ngorehorere wamathandire hĩndĩ ngonongi ĩho na ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe Wangarĩ ndirunaga mũrĩwe ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩho no ngĩndiga ndingĩaria nake ĩho no ngĩndiga ndingĩaria nake Wakang'ethe mũthuri Mwikidũ agĩgũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Request ya Kariuki wa Keiru Gogoyo Rware back to back tatu tatu Ithe wa Macharia nĩ ndoka ngũekĩrĩra ya ũgĩtene ũndarĩrie tondũ wĩ mũthuri reke nguĩrĩrie ũhoro ndũikagio ta Njũgũma Kamarũ ithe wa Wanjirũ kũrĩa ndigũkĩga Kamarũ ithe wa Wanjirũ kũrĩa ndigũkĩga Kereta ndarĩria andũ tene maruagĩra kũ gĩtũmi thikũ ici maruagĩra mathibitarĩ na ũnjĩre mũndũ aruaga kinya mĩaka ĩigana Kamarũ gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa werira Kamarũ gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa werira kabisa. Igua Gogoyo kwagĩra thikũ ici heagwo thonda na mĩgate
kamarucia yagwa irio muthemba uriku ucoke unjire cionaga na nduku cigana kamaru thikũ ici nĩ iratũĩ mũndũ agateng'era kamaru thikũ ici nĩ iratũĩ mũndũ agateng'era airĩtu a thikũ ici ona mĩbuto nĩ mekagĩra kamarora mĩtwe nĩ mĩndũ ĩngĩretwo rasta thikũ ici mũirĩtu na mwanake ndũngĩmakũrana mĩhumbĩre airĩtu a tene njĩra ya tari atĩa mĩhumbĩre airĩtu a tene njĩra ya tari atĩa njĩra wega ndĩkĩmenye gukuoya kwenda guthie we Nairobi no ndagĩka ithatũ gakinya Mombasa kamaru ĩndĩ yo ya tene wathiagwo na kĩ kamaru ĩndĩ yo ya tene wathiagwo na kĩ tũtanatigana nĩ kwenda ũndarĩre marika ũnjĩre marĩtwa mamono ũrĩa marumanĩrĩire gĩtũmi thikũ ici mũrataguo nĩwe mũrikaguo kamaru gũtirĩ marika Joe madire ko kamaru gotire marikae Joe madire ko kabisa gotire Ikoitonge ikamwire twaragira idembia Idewa mwiretu wa tene nikiatwaragirwo Kandarere indairia chataragwo mwiretu agũrĩke kamaru gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa mwaranio kamaru gĩtũmi thikũ ici bata nĩ mũiguithanie Thikũ icio ikia mwiretu twaragĩra ithembia Ithe wa mwiretu wa tene nikiatwaragirwo Kandarere indairia chataragwo mwiretu agũrĩke kamaru gĩtũmi thikũ ici gũtirĩ mũranio kamaru gĩtũmi thikũ ici bata nĩ mũiguithanie Aya ũguo nĩguo thikũ ici gũthiaga atĩ bata nĩ mũiguithanie gũtirĩ kĩndũ baba atwaragĩrwo aya mwĩra nĩ arahĩtia mwĩra ona gĩtunywo mwana rĩ na ikagĩrio kĩ mwĩra mũthie mũciĩ narĩ akĩonwo nĩ andũ anyu narĩ makĩmũmenye mamenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũgĩtũra na mũndũ ene na ũndũ ũyũ kwao ndũgaikare na mũndũ nyũmba na kwa ũndũ ũyũ nĩ ũru mĩaka ĩgathira mũndũ ndakang'etia aciari a mũtumia Mũndũ wa kanitha kamaru nĩ wega nĩgetho gĩtũoyagĩre nĩamũigua inyara twĩ thikũ ici nĩ tũrĩte njĩra kamaru tũoere mũno ndara mairurume kabisa tũgwĩtiwa njariwe nawe gĩikarĩre gĩtĩ nĩguo tũtarĩrie maũndũ twendaga kũmenya nyamu mathingira ithuĩ twakorire me matharie rĩu gwĩti gĩkũyũ kĩaigire Korea tigo kegani ngeire gũthua ndongoria ikinyagĩra nyeki na nĩma ikinyagĩra nyeki Majarita twere agatere maruagĩra kũ tũtarĩrie mariko ũrĩa marumanĩrĩire irio iria marĩaga na nguo iria mekagĩra thabarĩ ciathiagwo na kĩ tũtarĩrie tũigue gĩtũmi mwana ũrĩ mũrerie ndarĩaga gĩko kabisa sokomara nginya tũtwĩre ũrĩa twagũranagwo ũgũrani nĩkĩatwaraga wa ithe wa mũhiki twĩre magongona macio ũrĩa marumanĩrĩire rũgwĩti gĩtũmi thikũ ici no mũkururanio rũgwĩti gĩtũmi
thiko ici no mukururani kau nä kega ka mukururani wa thiko ici nä anjoya thiko ici no mukururanio mundu mwirega wake ndangimenya tutareria wega mirira yo igeria na kurugwiti tutareria bioi tutige kurigwa wanjeri tutareria bioi mugene mutare tutareria wega wanjeri tuigwe irega ibrendako eke mundu atwaragwa ithe wa muhiki kabisa ngavana nä må mbå i wakang'ethe nawe må herega wake nä må mbå i å yå wa mbarä ya marigi ambå igithä må tikä moä Kariuki wa Keiro we wä må nä wewetie nyä mbo icio back to back nä ngå rogia nyä mbo cia ndä mathi å cioke ithaa rä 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 ngä ndä cirogia cioke ithaa rä a må ico cia ndä mathiå nä getha njä kä re å thoni wa må gä kå yå twambe tå igue nä kä gä kä gä atwaragwo mwä rä tu akä gå rwo na tiwaga gå ikara na mwä rä tu nyå mba mä aka ĩgathira karå mä aka ĩgathira ndå gathi kå geretia ciari ake ti må tugo mwega Mũtikamene mwarie njarie niĩ ndĩ mwarie njarie atumũraga ngĩri mahĩhio
baadaye tutirekeroraga githingithia ikombe gitakinyete ona ithuĩ rĩu gavana ndarĩkerũraga gĩthingithia ikombe gĩtarĩ haha ũguo mũgetha gĩthingithia ikombe gĩgakinya mbere ya tũkerũrĩte ũhoro ũcio nĩ mwawĩigua ĩyo nĩ executive order gũtirĩ gũkerũra gĩthingithia ikombe gĩtakinyĩte Gogoyo back to back. Oh yes, nyimbo ici imurio naiguo mubangire ucio wa ciugo mugambire wa ngita katari uhoro munene uyu icio ciuria nĩ ciaingĩha thĩna mona nĩ ndirĩ na nja ya ciuria imwe icio kwarĩ nginya ũkĩ ngĩta mũjenzi waigua ũhoro wa rũracio rwa mũgĩkũyũ ciuria icio nĩ nditũ ti andũ aingĩ mangĩcokia no anga Kariuki wa Kĩirũ no ahote andũ memenyerere kũrĩa kĩagararu gĩthingithia ikombe gĩtakinyĩte no nginya gĩthingithia ikombe kĩambe gĩkinya akorwo ti ũguo kũu nĩ kũrĩa kĩagararu comora thank you Joseph Kerito 001 andũ memenyerere kũrĩa kĩagararu na ndũkanacere na mũndũ ũrĩte kĩagararu ndagagũkorie yũndũ Gogoyo back to back. Kana
cio cũrũ ciothe wanoraga na binyera ataire acuko ĩrĩa warĩ kanini ũtoĩ maingĩ witũ mũciĩ nĩ wokaga maita maingĩ ũkanjũria kana nĩ tũkaikania rĩu nĩ ũkuona atĩ ndiaragia maheni tondũ watũire ũnjũragia maita maingĩ nĩ twagĩũka gũkũgurarĩria tũgĩkũrĩagĩra makunĩko amĩtũngi wateire wĩkana menya cio cũrũ ciothe wanoraga kabiniera wateire acũkwo rĩrĩa warĩ kanini ũtoĩ maingĩ no ngĩkorwo abangĩte ngurario tũkamũthakĩra rũrũ. Oh yes, nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa gũthaka magongona-inĩ ma mũthemba ũcio. Atĩ nĩ tuoka gũkũgurarĩria tũgĩkĩrĩhaga tũmathirĩ twaku. Ndikwenda kwanĩrĩra mũndũ no rĩrĩ yũriũri wa mĩtumba ndũbangĩoka ũndũ ũtwĩte na ndingĩtĩra. Turorete thaa 11 muciĩ ũyũ na ũrĩa ũmwe wo tũgĩno Tana FM turatigia ithaa rĩmwe tukorwo tũgĩtiriha ngogoyo koguo ndatigia thirĩ wa nyĩmbo cia John de Mathew icio nĩ tũgũthaka nyĩmbo ithatũ tucoke tũthake cia Bailo tucoke tũthake cia Queen Jane na kũngĩhotekeka tũthake cia Wangari wa Kambera acio nĩ aini arĩa itarĩ ndĩrathakĩra nyĩmbo cia mũthenya wa mũthĩ twacokererie thutha wa mohoro na njĩra nguhĩ tũgwĩkĩra cia John de Mathew then Bailo, Queen Jane na Wangari wa Kambera nĩ mũciĩ wa tũgĩno Tana FM. Timekeeper witũ tagwo Irũngũ wa Kĩgũndũ OGW nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Kuria tangathi arĩa mega tũkenya Inoro Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ kĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni Inoro Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ Inoro hwaĩ-inĩ. Yani shesheni hakuhĩ na Inoro FM matamo ma mohoro gũkirĩte kĩeha na ihoru itũra-inĩ rĩa Gwacobe mwena wa Engineer Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kairĩtu ka grade ya 5 kũragwo na njĩra ya kũng'eo ngingo nĩ andũ matoĩkaine na torĩa Simon Nguri aratarĩria mwĩrĩ wa kana kau ũcokire kuonekana ndemu-inĩ ĩmwe mwena ũcio. Mwĩrĩ wa kairĩtu kau wonekire mathaa-inĩ ma kĩaraho na gũcũngĩrĩra kĩgirĩko kĩnene kĩa mũingĩ wa itũra rĩa Cobe ũkĩenda maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria na gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa kairĩtu kau nĩ gĩakinyanĩra. No ndũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũrĩ arakaru mũno especially nĩ thirikari ĩrĩa tũrũgamĩrĩire itũra rĩrĩ. Gĩtũmi itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩambĩrĩria na twaganu tũnini. Thirikari ĩno ĩgathiĩ gũkanengeranwo ihaki. Ta rĩu ng'ombe ciraiywo na ũrĩa wanyitwo nĩ aiyĩte ng'ombe ĩyo agathiĩ akahaka na ndeto icio igathiĩ igathira. Rĩu kinya harĩa tũkinyĩte nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩkirĩte biũ ya itũra rĩrĩ rĩa Cobe ũgakinya handũ rĩu ti ng'ombe ciraiywo nĩ twanjĩrĩria kũnyarirĩrwo ciana atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari ndĩgũtũhe kĩhoto gitũ rĩ ta atumia rĩ tũkũruta kũ ciana ici citũ nĩ cirenda cithũkũmĩrwo tũrĩoyaga ciana tũgatwara cukuru nĩ ũrĩa tũraigua. Aikari maugĩte kairĩtu kau karatũmĩtwo nduka-inĩ mũthenya wa ira thaa 8 no gatigana gũcoka mũciĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ kwambĩka mĩhang'o ya gũgetha nginyagia kĩroko. Tũmũcarĩtie ũtukũ mũgima na twacoka
kumuruta demu na arona ni kureho rehetwo handu hariku hau ondu hau handu haha ni turahitukite ho na tugathora na tutina muona uguo mathaa maria mwana ucio arekereirio ri kana uyu areho haha ri ni mathaa motu kugiuka gwika atia gukia uguo ri turenda kihoto kia mwana uriku ucio gwe thirikari. Mwiri wa kairitu kau ni urikitie kurutwo kuma demu-ini iyo, giko kiu gikihanika thutha wa mwanake umwe wa ukuru wa gatagati gukua thutha wa ukuru wa maria riu mwena wa kirima o kuu Kinangofu Hwaii. Turacirutiri gwetha mwana ira nyina araumirire wira thaa 8 aramutuma nduka-ini ino haha turi no kuinuka gukinya nyumba-ini ira mwana araga turarutiri kumwetha thaa 1 nginya thaa 8 cio tukutuma bara o tugicaria mwana rocini twokirira riu haria tuthire twerana tuguthie nginya demu tugikagia demu na kigiothe niguo twakora mwana demu mwana wa muiritu ndegutumwo ni nyina tuthinjirwo mwana ta mburi agathinjwo guo na agakio demu arutitwo kinya nguo mwana twina ruo ruingi muno ni turarigwo rio tugwika na turenda kumenya kihoto kia mwana witu kioneke mwana wa grade 5 tunginyitirwo ate na turagirwo na tucoke tuikirio demu urarira mwana na gifarwa ugacoka wakora mwana waku ni urageirwo na ni mundu tinyamu tajira mwana akanyitwo guo agatinio ngi mwana aratumirwo nduka ni mamu auma wira akagira nguru ya gukaba mafuku mwana ndanacoka thaa 8 aratumitwo hana mwendi aramwendeiri na aratiga ni athie ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure. Arimi a ndĩri ya Ngĩnda mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ matigĩte gũtwaraga iria rĩao kĩganda-inĩ kĩrĩa kĩaneanwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo kũrĩ ngwatanĩro ya arĩmi mwaka-inĩ mũthiru. Ndĩri ĩyo rĩu ĩthiĩte kũrĩ mũgũri kĩũmbe taũni-inĩ ya Maragwa. Arĩmi acio rĩu magĩtie kĩganda kĩu kĩa MCCU marĩhi mao ma mweri wa gatatũ na mweri wa kana. Ĩndĩ ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, bodi ya MCCU yugĩte ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria marĩhi macio ĩkĩrahĩra kwarahũra kĩganda kĩu. Hĩndĩ ya kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kambuni njerũ kĩũmbe ĩrĩa ĩragũra iria taũni-inĩ ya Maragwa, nĩrĩo mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya Ngĩnda augĩte atĩ mokĩte thĩinĩ wa kambuni ĩno kĩũmbe amu nĩ ĩrarĩha ciringi 2 makĩria o harĩ rita ya iria gũkĩringithanio na kũrĩa mararĩ kĩganda-inĩ kĩa ngwatanĩro ya arĩmi a Murang'a kĩa MCCU. Kwĩna competition nene mũno thĩinĩ wa dairy sector. Mũrĩmi wa iria kuma January nginya January ndakanathie price ya less than 45. The minimum should be 45 and up one. Kindu kira ndingikorwo ngimahe another assurance ni ati tariki imwe ni marikorwo na mbeca ciao. Akiuga MCCU marĩ na thirĩ wao wa kinyo milioni 19 wa mweri wa gatatũ na wa kana hĩndĩ ĩrĩa mathamire kũrĩa kĩganda-inĩ tũrĩa tweheririe nao makĩrega gũtũrĩha mũico ũcio wa mweri makĩrĩha ndĩri iria ingĩ ciothe no ndĩri ya New Ngĩnda ndĩri matiamĩrĩhire ona ciringi oro na ĩmwe. Hĩndĩ bodi ya kĩganda gĩkĩ kĩa MCCU ĩrauga gũtirĩ ona ndururu ya ndĩri ya Ngĩnda itekũrĩhwo amu no harĩa magĩkinya kwĩyahũra iria rĩao rĩtirakoretwo rĩarĩhwo nĩ mũgũri. Edmund Mũirũrĩ wa Ngaruiya, chairman wa Murang'a County Creameries Cooperative Union, chairman ucio wa Ngĩnda Dairy niwe ukoretwo the longest serving chairman wa MCCU tondu amitongoretie for 7 years. Uguo niwe watutigeire mathirĩ marĩa mothe makoretwo mena mũrĩmi wa iria nĩ amoi na tũgĩũka kuoya utongoria kuma kwĩ ciamani ũcio rĩ twakorire kĩndũ gĩtagwo value chain. Iria rĩrĩa tũrarĩha mweri ũyũ rĩ twambaga kũrĩha thirĩ wa mweri ũcio ũrathirire tũgacoka financials aitũ rĩ mageka projection ya iria rĩrĩa twĩnarĩo. Oho bodi ya MCCU ĩkiuga nĩ ĩrerahĩra gũkorwo yũkĩrĩtie kĩganda gĩkĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩramata, ĩkiuga korwo thirikari ya kaunti ya Murang'a yarekererie ciringi milioni 25 iria tigĩtie kũne kĩganda gĩkĩ harĩ milioni 40 iria maiguithanĩirie no mahote ona gũkinyia marĩhi ma ciringi 50 o harĩ rita ya iria. Kũrĩ rĩu ĩrerahĩra gũkorwo na ndĩri 26 iria irehaga iria gũkũ, ĩkĩũrio na ndĩri ĩno ya Ngĩnda gũcokereria gũkũ. County government twaiguanĩirie atĩrĩrĩ twamũnengere tũmũhe startup capital muhote guthia iria muhote kwĩrĩha thirĩ wanyu na mũrĩhe andũ arĩa angĩ thutha wa ku break even tuhote kuhota guthondeka iria na guthondeka faida nigetha tuhote kuriha. Niturahota guthia iria toguo gugite 30,000 liters in a day na nituingirite thoko wega muno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Ngĩnda Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
gutire iyo ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia nĩ riu Inoro FM mucio wotugino tana ni turakurehera tabarĩra ya utauku matũra-inĩ tukimurika uthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio rekĩte utabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu ĩkũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũgoithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nyimbo ithatũ cia John Damathio kũringana na request ya Mr. Jogon, secretary wa Gogoyo. Ithaa rĩa kũinĩkĩrĩria Gogoyo
wako akinya no ngagukora wendukui njeterera ona niĩ ndĩ o njĩra. Ona Rahab Wanjikũ Mũnyua no akenio mũno nĩ nyĩmbo ici cia John Demathi. Nĩ agũciĩtĩtio gatene ona mũndũ gwĩtwo Macharia wa Power kuma Kiambu. Maina wa Mũgeka Kamurukwerwo atĩa njeterera ona niĩ ndĩ o njĩra. Gĩathi wa Nairobi Water no mũrenderia andũ mawota. Alezi wa Ihenya Gogoyo Metumi urera andũ atĩ Alezi wa Ihenya Kenya nĩ ũrĩa wandĩka tondũ wendi wa Ngai ndũkararagia hurũka thayũ my dear ona ithuĩ nokuo twerekeire. arauga back to back ni fire. Jora Muboro kuma Kagwe, mambo namna gani ndugu yangu? Yeah. Wakirija gawaje hiane ukinyira Nairobi kanori ojera Shokia down memory lane. Gogoyo back to back. Mami tola kango inere mami e wanjarire. Aria maragĩtu sabia mami maconoke mami kenekere riri Wanjikũ mwarĩ wa Mbũa Ngai yakwa ya kerĩ wanyongithirie makai merĩ mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithia gĩna thome ya turu na ngakũgaĩra tonga ũtore mami witũ hete kabisa. Vito musi waku madika usambithia inonga umba nguo jegetare kwangania matora tagana kara kaune niega makoja nekera thimo itigaku nejoe mami nongatoria mami wanjiarire mami no nginya ngũtue ndagũtwanga gũthomithia gĩna thome ya turu ngakũgaĩra tonga ũtore mami witũ hete. Twana tunyo na wĩra wa ndaimono na gwĩtĩria hinya ũrĩa wa Ngai na nĩngagũcokeria ningĩenda kae mwĩrĩ nĩ mũrimũ wa cukaria atĩ nĩ meciria maitũ rĩu canjamũkĩra oro Ngai mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithia gĩna thome ya turu na ngakũgaĩra tonga ũtore mami witũ hete. Wakwa mami witũ nĩ ũkora maturirie marũkĩra Ngai na ngakũinũkĩra Ngai ndagũconoririe akĩumba thũmbĩ ya ũthoni inaga ngathikĩrĩrio biũ rĩu Kenya andũ ya rũma mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithia gĩna thũmbĩ ya turu na ngakũgaĩra tonga ũtore mami witũ hete.
ni Gethie na njira itoi Manonga koreria Kagora ndogita mainyo koragie kwa sena marigo Tokenge na muka wikio Uwiko atajarathi Mami wanjiarire Mami no nginya gutwe Ndagutwanga guthomithio gena thobia tu Nangakũgaĩra tonga otorĩa mami witũ hete Etagwo Ngogoyo mathaa 5 non-stop. Oh yes. Arĩa maitũ nĩngamakuua mami ũrĩa wankuire Ndikamatiga werũ-inĩ ũrĩa mami ũtandigire Magĩkairia na maĩ mami nĩgaringa kĩama Gĩthima gĩkunũke nja makũragia manague Mami wanjiarire mami no nginya ngũtue Na ndagũtanga gũthomithio gĩna thũmbĩ ya turu Na ngakũgaĩra tonga otorĩa mami witũ hete Ngogoyo ĩra tatata ũngĩ Sama sama Gũcokia down memory lane. Ngogoyo naetate Sama sama Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku Kamenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene Ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana Kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ Gĩkũyũ woigire Gavana nĩ anjoya Natuire nduĩrĩirwo satifungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Yũragio maraya muma namo anga nĩ makũrekereria Daima njini tigano maina wayang'ira-inĩ tũcemanirie Akĩndeithia gũkiria ngita netetie Wambũi Randani Nĩkĩguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndacĩrie ciari matũrathime Shama shama Joel Mushebe Global Events Atuire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning ndandi Daima njini tigano kamande Inifesta tũronanire Ngĩrĩha baransi ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono Mũthenya ũmwe
wotoro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa ngaro gĩgũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩongoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩongoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime Ngugoyo nĩ tate wanyina na ndebe nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mwana ti-itherũ nĩtwaikania makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane na ono meheme kabisa ndokanogete nĩ ũheaga poreciti nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira na tukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ mbĩbi nĩkuo indo ciumaga nĩkĩongoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩongoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime nĩtũtwarĩre aciari indo ciao twĩgaĩre irathimo wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka karĩ maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciuma igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ate Force 1 ĩni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri nawe mĩnyoo mũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1 Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Avocado Society of Kenya nĩ maretĩra arĩmi monanio ma gatano ma ũrĩmi mũgacĩru wa makorobia na indo ingĩ cia mĩgũnda-inĩ ma mwaka ũyũ wa 2025. Monanio maya magatabanio kuma tarĩki 27 nginya tarĩki 29 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya ũhũri wa biacara ya Sarit Center Nairobi. Arĩmi nĩ magakorwo na mweke wa mwanya wa gũcemania na agũri a makorobia a gũkũ bũrũri-inĩ na anja wa bũrũri. Monanio maya makarĩkĩrĩria na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi amu nĩ magacera mũgũnda-inĩ tarĩki 30 mweri wa 5.
Mũrĩmi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, ndũgetikĩre kũhetũkwo nĩ kanya gaka. Cera website ya wĩyandĩkithie, ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwagĩrithia rũciũ rwa ũrĩmi wa makorobia na indo ingĩ cia kuma mĩgũnda-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0722 406 kana 0722457388 kana waranĩrie na kũgerera email secretariat@avocadoafrica.com kana www.avocadoafrica.com. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe, Ngũgũyũ ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Oh no, it's too much. Kabisa. Ekoria neko ingeruta mũtumia mũkũrũ gwĩkũrĩma ũkeithĩranie mũgũnda ũyũ. Ndatũra nĩ marana no ninaga thikũ ithatũ ũyũ tacokete ria rĩu niĩ ndĩraumwo maitho. Ĩya wakwa ngũkira ngaigua ta ingiumwo nĩ ngoma ndamenya wĩra ũrĩa ndutĩte. It's too much. Ngenete muno okodia acoko kajoria murata te ndarĩho nĩ kũ rĩrĩa ũnjagithĩtie thayũ. Ndamenya ndanakire na ngĩgũkĩre mbaĩ nyine haro mũcere ndoiga ndĩgũkĩiga thĩ o ũrĩa nyina wakiune gĩkainakĩine ona gũtirĩ wairĩgi ũtũire. Thaa 11:30 Koiga atia Daddy, ũrenda kũhũra mami ũkũhũra we onawe wone. Niĩ nĩ waka mũnyũmbanĩre mwena mũrũguo mwena nyũkwa haha gũgũtandĩka nginya ũmenye mwaka ũyũ nĩ wa discipline. We kiune we ndũnjũĩ we. Niĩ baba kĩenge ngakome niĩ. Nyina wa kiune thĩ ũtiacire nawe na tũkĩiguithanĩria nyinũkae tene. Ina nĩkĩraka gĩthere. Ithe ndikwĩrire ũkire. Ndakinya mũciĩ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Aca. Njũkaga thaa cigana. Tũceragĩrwo tonyaga nyũmba thaa 11 ya hwaĩ-inĩ waumĩra wĩra. Naguo mũico wa mweri-rĩ nĩ njũkaga na payslip na mũcara wothe ngaũtemania metha-inĩ na watara ũkona ndirĩ kĩndũ njeheretie ona ndururu. Ina ningĩ harĩ indo icio. Njugire ũkire. Ndũkahe ũhoro. Baba nĩ ũkire na mũgate. We njugire onawe ũkire. Mbeca icio nĩ tũcokaga tũkagaya nawe. Ina igathira. Rĩu-rĩ ũmenye atumia mũgatũonia ũhoro-rĩ ta njĩra nĩ mweri cigana. Githĩ tiwe ndĩroria. Nĩ mweri 8. Ta kĩnjĩre mbia ingiuma kũta rĩu. Gere tu mwendwa ao nĩ gatĩe mweri yae gwata mwaki nĩ kũ. Nyamaza kengwĩre nyina wa kiune. Daddy woi ndũkaũre mami ĩngĩ please ndũkaũre mami. Nĩ ndatiga mũriũ no gĩthiĩ toro. Nyina wa kiune kanua karĩa karĩire mbeũ no gokoragia ngahanda kĩ. Ndageririe gũgũkundia ũhoro ta ũcũrũ ũkĩaga kũigua. Rĩu menya ũrĩa ũgwĩka. Gũkũ nĩ gwakwa na gũtingĩtuĩka ũrĩ njathaga na ninga gwatha. It's too much. Nĩ ndarega biũ mũciĩ ũrĩkĩ ũrangĩonaga na maitho. Igithia nyũmba itũ ya mbarĩ ya mũgwerũ-rĩ ndĩhakagwo macũrũ na nĩ ngirĩirie kahinda karaya. Rĩu ũrĩa nguga nĩguo ũkũrũmĩrĩra tondũ after close examination ndorete ngona we no ũheirwo mawatho namo mahana ta ũũ. Ingĩkaya ndĩ nja wage gwĩtĩka ũkarara nja mathaa 24 ũhana watchman. Onania baba ngarara nja na ngari ĩrĩa
urumite irio urugite na moko maku hau no ainyereria Jugire okire Gomuhora inyuere na nimuguthio na kuhunja ingirakuria undu ong'athe kana uringe kanua ukakunda ujathimure ingikaigua uma kwang'ania kuhungairwa gukundikwo njuiri kuhoya njumbe na mange maingi muthenya ucio niguo kamenya kira gituma mundu aretwo thia gutobokio ucio no arituha muno weka kabisa weka nduigua mugate ugathuka kiongori uguthio mutikureka ndekie riu mutikureka ndekie oya imacio mange muthi mwathomera na kuringo-ini mami no tuthie tugagwa ucio Gogoyo back to back. Kabisa. Gogoyo netate. Kabisa.
Thegi muno Stephen Munene Munesh Mahogany kuma kuria Kiambu iratata Munesh agakena totigire kamirongo 22 gogo yokorwo gitiri hoyo muthe tuonane o mweri wetandatu riu ando kwaje kuhuramira wega ihurwo wega gavana tigetie ndeka nini oimire rwimbo rungi rwa gatatu rwa Julius Kang'ethe Bairo rwitagwo Mumbi niruo ruracoka tithiaga tatu ati itonga ciarĩ hau rĩ no ite ciathigagiria gĩkuga Kariuki rĩ mũru gwa itonga ta icio Akambia wona niĩ aragĩria nĩ kĩongo ndathũkirio nĩ mwendwa wakwa Mumbi kwao nĩ Nyĩrĩ mũirĩtu mũraihu ũrĩ ndonyi makai mũrũngarũ ta itimũ nĩ kũmbwo wega nĩ Ngai atarĩ na ihenya kabisa tũkendana nake tũtwarĩte ikeno Nyĩrĩ kiuga nyine wega wakwa Mumbi kũigua ngĩina gĩkaya ndamũrora akĩnyunĩra ritho kwonoguo ngĩirĩgĩka toyũ wathecwo na kayũ ngĩgwa thĩmuta mũramba ũima nĩ wendo njetereire haitonga ciarĩ hau no ite ciathigagiria cimwĩrage imũne mbeca atigane na Mumbi itonga ciarĩ hau ciathigagĩria itĩ ciugaga ciarĩmire tene atĩ irĩagwo maciaro ingĩmwandama na rũmeme indo atĩ nderĩtwo ndigane na Mumbi eho mũgũnda na ngarũrirĩrio rĩtwa ũrĩa hana kabisa twathiĩte gũcera nake gwitũ kĩrĩa-inĩ kĩgwa makanga makĩũrania kana ũcio nĩwe Bairo wagwa na ndege ciana ikĩũrania ĩndĩ waigua Bairo athuri na atumia nao meranaga kweria nake magatuonia ũhoro anake magĩire indo Kennedy Wangari nĩwe gwĩtĩtie ici cia Bairo kana rũirũ nĩ kũrĩ itonga ta icio ithigagiria itĩ nĩngwanĩrĩra mwanake ũrĩ matũigwe tondũ nĩ njũĩ mũrĩayũ mũtĩraga kuona mũndũ enyitĩire kahĩndĩ agĩthũgũ na wagũthaka noyũ manĩro nĩ mũndũ mũgĩ no tũtiganĩire iherero kana ikenero Mumbi-inĩ wakwa nĩngĩkaura ya marume terera hĩndĩ yanu igĩrĩte kamũtiga ona ingĩakwo njakĩrwo ikũmbĩra mbeca yakwa njakana itirariũke tomũthĩ oiga batairio nĩ Mumbi agũrana anitambua Mumbi ewe ni wangu agũrana anitambua tondũ Mumbi ewe ni wangu kabisa Aikiria gatero oginya gĩtĩo gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ mwaiguithanĩire atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nao Mama tatoia ya mama tatoia ya siwezi kuwa na mgeni ya hakuna matokeo manene ya mama ya mama ya na uraigo agatafia Get that all night, original guest stars.
Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kwamukira motaro kuma kuri atarani ni guteithagiriria mundu kwimenya, gucenjia mwiciririe, migendere na mawigwi ma murwaru uria ugumirwo ni thina wa meciria. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Nitugwiciragia aikari a Kirima, uhoro wanyu, mwihaririei amu hena kindu kiega kina mucamo mwega na kirakwe hinya na riu kiri njira-ini giukite. Eni uyu ni mugithi wa Blueband Choco uria urakugenera nginya o hau hakunja. Blueband Choco no ihuthirwo kuhaka mugate, kuruga ucuru na ina vitamin A, B6, B12, D na E. Ni njega hari ciana ciaku amu nira mae hinya wa guthoma na guthaka. Tariki 22 mweri wa gatano mugithi uyu ugatuikania matura ma Chuka, Chogoria na Igoji. Na tariki 23 utuikanie Mitungu, Ngovo na Meru. Tariki 24 utuikanie Isiolo na Timau. Ni ukeyumiria ucame mwago wa Blueband Choco na oho utugwo na iheo itiganite. Blueband Choco, a good start for super kids. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua. Ceceni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gugoyo ne tate. Nena
nyimbo ici nĩ request ya Tanga wa Gas aumĩte Mombasa okĩte Nairobi cia Queen Jane. Safari njema ndugu yangu Tanga wa Gas, turorete kuinekereria ngogoyo. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Mirao ya gavana nĩ rurume rĩu tũthiĩ werũ tarĩngĩ tũrokane rũciũ-rũcinĩ kũrĩ Inooro TV. Inua tũrorete kũrĩkia 5 hours. Thank you muno Mr. John Kuria, Travelers in Logonot. Thank you muno Irogo wa Kigondo OGW newe uma timekeeper wito. Ocio mũngĩmenya no. Ocio uma timekeeper movie.
we gitaundu rikundo rathie gavana ni oroimira we mwegoko na Jeff Kuria ni todo wa Kirerembe. Jeff kuhana atia gutena uru mundu ya Kangethe neguo kwero atia gavana ni thayo gwe thayo ni kwega ni twarikia mathaa maitu 5 hours na gitau haha gitau ni ageragia muno jabe na ragaria muno gutire bica tarekira ni ageragia muno kanda eno neguo ni rutagira muno na ithu twatinda ko heri ndauma gitengera by the way in a very long time tutirite kanitha tocio todo kigoco kiria kuma 10:30 tuma ko thaa 9:30 mathaa 5 ma kigoco kigoco na ntoro tukugeithie muno ndageitheka kanitha mwega muno uratongorio ni mutungatiri gwetwo Murunyu na ni agitura tukugeithie sana. Nimepokea hizo salamu bisha ni dashia haria group ni gucionora kuma kwega neguo na we no atutwarithia wega na riu muthe tuna Kirerembe tuna Wanji kwa muhea na Jiji Kagombe muthe tumo tukorona tafarira njega muno ya Senate which is the upper house ni nyumba iriku yagirine gutamburwo ni Senate kana ne bunge tondu irari kuria na ramera upper house ri yagirine gukorwo iriku iguru igitogerio riu ri nderetio ni kirehete thina muno na maundu ni maingi muno kama no igwiro horo wigi ciana gwika kigeranio thirikari besha ati kuma next year gagotire nduka no ni ati he thukuru rahairo ciringi 87 bob Ndugu ya muthingi tutirathie wega 87 shillings kana kuhitie mathabu hihi niguo ni thomire ngatheti oroci ni kanende na problem no agakuhitia we haya riu ri uhoro uyu ngiru ningi wigie ati anga former deputy president aini agake ni die mogi na die mukegwe no gwiciria niki arorania na ini aini ti andu akurwa na aini tondu na kithi ndaturaga Karen na ni etaga andu one riu na andu aria matathurire thirika afu atige kuigua uru aria mare ni ndirona ni undu ningi uramakia kama ure ni ire kuria Kakamega ndirona ure kurai na ngucanio gutirari kwega oguo ni ndona tugithie 2027 ri twaga kwimenyerera ri twi handu horu muno aka tuhoere thayo Jeff niguo na wendani na tugia na urumwe karibu sana korone ni ndorio kiuria kiu kia bunge ria ina hinya ri gatagati ga Senate na bunge no engiri ingioria atiri ma Senate no iro riko marutaga ba eto cemani rucuru cine Inoro TV aya gavana wa Gogoyo ni umira na ndagutigana rwimbo ruu